Tukamũgeithia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ na karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Njabaira, good morning. Good morning. Kwana atia, Njenga? Wĩkwega? Uri oho? Ndĩkwega. Ndatũmirwo ngeithi nyingĩ mũno mũno mũno. Nĩ ndathiĩte, ndakwĩrĩte nĩ ngũthiĩ kũrĩa gwa Kĩrigĩ. Kĩrigĩ wa Ng'ang'a. Ĩĩ, mwanake ũrĩa wĩtaga Kamau wa Kĩrigĩ mama. Mama. Ĩĩ, nĩ ũcio ũtagwo Nyarume. Nyarume. Ĩĩ, rĩu Kĩrigĩ maitũ wao nĩ akĩrĩga gũkua. Kũrĩa etagwo wa Kĩrigĩ. Na tũragĩthiĩ kuo mũthenya wa hwaĩ. Mũthenya wa ira, iraho ũtukũ. Iraga kũu ũtukũ kidogo. Na twagĩkora andũ magĩtwetereire mũno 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 mũno. Andũ makenete mũno maranjĩra, "Hĩ, wona njamba ya wĩra. Mũkĩroka ũguo rũcinĩ." Ũmwe ũngeithĩrie mũno mũno mũno. Akĩmaya ngeithi icio nĩ igũkinya. Nĩ ma ndakinyia ndũmĩrĩri yaku ya macakaya. Pole. Na ũmũthĩ nĩguo magũgĩkorwo magĩkĩhurũkia mamu wao. Koguo nĩ ndĩkĩũĩ mekuo mũno. He mũthuri ũrarĩ hau wĩtagwo General. Aranja ngũgeithie mũno kamĩtĩ. Kamĩtĩ ĩramba kũnjĩta keheri-inĩ ĩranja ũka twambe tũrĩane matũ. Ndĩragĩthiĩ rĩu marakĩndũma ngeithi ciaku mũno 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 mũno. Na mũciĩ ũcio wothe nĩ ũrakenire na maratwĩra ndĩgĩkinyie ngeithi ciao. Thengiũ mũno, ndacokia ngatho. Nĩ wageithio nĩ Pauline. Pauline. Our pilot. Ah, oh. Okay. Njĩra nĩ atũthikagĩrĩria mũno. No njĩra mother in love wake. She is 90 years old. Miaka 90. Haya, 90. Etagwo Paulina, Paulina etagwo Paulina Wangari. Wangari. Mother in love wake rĩ ena mĩaka 90. Na etagwo Mary Nyambura Kĩrobi. Aumĩte kũrĩa kwa Njũgũna wa Wairimũ. Kũndũ gwĩtagwo Ngarariga Gĩtogothi. Kũrĩa mwena wa Limuru. Ngarariga. Koguo mother in love etagwo Mary Nyambura, Mary Nyambura Kĩrobi, 90 years old. Nĩ atwĩroragĩra na njĩra nene na tũgagĩcokia ngatho. Thank you, thank you so much. So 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 much. Ona kũu ndakorire mũtumia wa mĩaka 106. Mũtumia wa mĩaka 106. Na ararĩa ngara wega wega. Ndakũrio na maitũ ena 87. Ĩni. Ũguo andũ mamenye ũrĩa ti 87. Mũmũ wanyu ena 90. Nĩ 97. 97. Rĩu no igũrũ mũkũrũ. Kaithe guo ndarigwo kawa mũnyihia atĩa. Nĩ kwenda kũmũkenia. Rĩu kũrĩ njĩraga andũ arĩa tũraikarania nao gũkũ rĩ. Mũmenya tũgũikarania wega tondũ ndĩna mĩaka mĩingĩ ya kwĩrĩhĩria. Gũkũ thĩ ya Ngai. Tũgĩthagumie. Na nĩ wageithio nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ ndamwĩrire mũthenya ũmwe twagĩtĩkĩrwo nĩ Njogu ũhoro wĩgiĩ nyamũ twagwetaga ĩtagwo core capital. Nyamũ twĩtaga core capitalization. Mũndũ wĩtagwo Ben Karuga nĩwe regional sales manager rwa Eastern kũrĩa bengi ya KCB. Nĩ mũrata witũ mũno, nĩ atwĩroragĩra. Ta rĩu atwĩrorera e kũrĩa Konza nĩkuo makoragwo na wabici. Ah, okay. Arũgamĩrĩire Machakos, Kitui, Makueni and Kajiado. Anjĩra ũngeithĩrie mũno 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 mũno. Na no wega rĩrĩa tũrĩetha twĩtĩkĩrio tũrore nĩguo andũ makĩiga mbeca ciao na mamenye ta rĩu wĩna, ndiũĩ kana wĩna kandi, multi currency card. Ndũgũtinda ũgĩthiĩ gũthĩnĩte kũiga mbia ciaku thĩinĩ wa dollars. You only need a card, multi currency card. Na ti yaku ĩ thimũ-inĩ. Maũndũ macio ndũngĩmaigua kũngĩ tiga thĩinĩ wa Kĩmũrĩ. Rĩu rĩ, tũtanatonya cia ndagĩtarĩ, tondũ ũmũthĩ atumia othe ũkai, othe, mĩaka yothe, nginya acio mĩaka mĩingĩ, tondũ ũmũthĩ nĩ inyuĩ mwĩ metha-inĩ. Ũkai, ũkai, ũkai. Petero wa mbere 3:8, na wĩigĩre mũno nĩ ũkũmahũthĩra kũrĩa mbere. Petero wa mbere 3 3:8. Ngĩrĩkia ngũmwĩra inyuothe atĩrĩrĩ, mũtũranagie mũiguanĩte mũndũ na ũrĩa ũngĩ, mũiguanĩire tha, ningĩ mwendanage ta ciana cia nyina ũmwe, Na mũtuĩke atana na mũikarage mwĩnyihĩtie. Na mũtuĩke atana, na mũtuĩke atana. Kwĩ andũ Isaia. Makoragwo manyitĩte indo mũno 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 atĩ ona kanyamũ ũguo ũkũnengera no ũmũringire kĩgokora. Aguo njũragia karoga ici ciothe wauga tũcurie indo ingĩ ko ũtangĩtũnengere tũkarĩha kanjĩra. Aca, bengi no nginya. Isaiah 1:19, Njenga, mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre, nĩ mũrĩrĩaga indo iria njega mũno cia bũrũri, no mũngĩrema na mũrege gwathĩka, nĩ mũkaninwo na rũhiũ rwa njora, nĩ gũkorwo nĩ kanua ka Jehova koigĩte ũguo. Na rĩrĩa Jehova augĩte atĩ ũguo nĩguo Jehova ekuga, nĩwe mwenewe ũraheana ũhoro ũcio, no mũngĩnjathĩkĩra nĩ mũrĩrĩaga indo iria njega. Rĩu ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũtana witũ tukahe mweke ndagĩtarĩ Jane Wakahe. Karibu sana, ndagĩtarĩ. Thank you. Rĩu gũkũ wambie kũrũgamio kũrĩa bara woka ũkĩrũgamagio woka na ndũkanagĩe na thĩna makũrie tũmaũndũ ũkamera tondũ nĩ makenaga na nĩ makwendete. Karibu sana. Asante sana. Nĩ ndacokia ngatho. Nĩ gũcoka gũkũ rĩngĩ. Ngeithia andũ maitũ arĩ o kũrĩa. Mami nĩ athire kwa Mwathani. Ĩka twĩrĩgaine. Katwĩrĩgaine rĩ. Nĩ athire. Wakahena. Ndiĩrĩgĩte gũkũ mwaka mũgima, actually. Seriously. Naguo kire atĩa na ndũgĩtũmenyithie? Nĩ inyuĩ mwariganĩirwo nĩ niĩ, I Nĩ think. twahera mũno. Nĩ wĩhia witũ. It's true. Mami, kaba mami, tweherie andũ angĩ no tũtibatiĩ kwĩhia. Mami nĩ ahurũkire October last year. Mweri Pole. 8. Pole sana. Katwĩrĩgaine na Jane Tũtiĩrĩgaine. My goodness, pole sana. No, it's well. Tondũ anga ritũ rĩa mũico rĩarĩ rĩa kwaria ũhoro wa birthday. Ĩĩ, na kũrĩa na kũu Agastini ũguo. Rĩu mamu arĩhurũka thutha ũcio? October. Ahurũkire October. Pole sana. Nĩ twakena, ndagĩtarĩ, nĩ gũkuona. Ũrĩ oho? Ndĩ oho. Secret ya wĩthĩ nĩkĩ, tondũ tũrorania na Njenga ona ũroneka wĩ mwĩthĩ makĩria ma ũrĩa twĩrĩgaine? Etagwo Mwathani ũcio ũheanaga wĩthĩ na ũkũrũ. Ithuĩ tũtiĩrwo twamwathĩkĩra. Yes. Yeah. O toguo Isaia auga. Tũkamwathĩkĩra. Na rĩu Na tũgatanaha. Na rĩu ũkinyĩtie mĩaka igana na mĩaka igana rĩu? Rĩu no ndikũmwĩra birthday tondũ mũtiũkaga. Acha, twahĩtĩrio rĩmwe tu. Nĩ nĩ hau ũguo Rĩarĩ o August. rĩmwe tu. Nĩ njũĩ nĩ hau ũguo nĩ mu next Nĩ month. October, nĩ October. October. Aya. Nĩ October October. 4th, October 4th. October 4. Mami witũ etereire nginyie mĩaka 73 akĩnjĩra bye bye. Ndakinyia 4th nake akĩinũka 8th of October. Oh, Same same month. Same week. Same week. So October come October gakinya 74. Rĩu rĩ, karibu sana, twacokia ngatho nĩ Reke gũkuona. nyambe ngeithie tata. She is the only nowe ũtigaire kwa mami rĩu. Etagwo tata Helena Wangari, akoragwo na kũndũ gwĩtagwo Kĩanjoya na kũrĩa Rift Valley na kũu ũguo. Nĩ ndamũgeithia mũno. Yeah. Thank you mũno. Rĩu ta twĩre atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, kĩrĩa gĩtũmĩte wauga Ngai ĩtiguo wauga Ngai nĩguo watwĩra, no harĩ mũtumia tawe kũhota gũkinya mĩaka ta ĩyo na ũroneka ũrĩ o mwĩthĩ rĩ, kũrĩ atumia arĩa maratwĩrorera Karũ wa Kĩnyugo na arĩa angĩ me kũrĩa ndiũci, secret nĩ kĩĩ? Actually gũtirĩ secret, no kũnengera Mwathani maũndũ mothe. Ĩ, mĩrĩre. Ũkamũtigĩra na ũkarĩa wega na ũgagĩka walking. So you walk? Oh yeah. Ndĩratũire thiaga na haha hetagwo Jaffrey. Haha. Na haha ũguo thutha. Yeah, no rĩu traffic iratuĩkire so bad na njikaragwo na kũrĩa gwĩtagwo Kiambu, so rĩu rĩu njĩkaga walking o hau mũciĩ. Oh, ũgathima thaa? Oh yeah, na steps. Ũthiaga how many steps per day? Between 7000 and 10,000. Hey. That's good. Tũmĩrĩre twaku tũhana ata? Maboga maingĩ mũno, thũkũma, spinach. Ũngĩũka gwakwa rĩrĩa kũrathondekwo mboga no uge nĩ mũgũnda. Rĩu cia kũiga kana fresh? Managu fresh, managu, masukuma, maspinach, kansera, terere, mix. Rĩu Arabu ũkoya mũthenya ũngĩ cabbage, arabu karati. Ũguo. Nyama wendete irĩkũ? Ciothe, gũtirĩ nyama itarĩaga. Ĩĩ. Ngũkũ? Ona ngũkũ. Ndĩmũrĩi mũno. Nĩ ũrĩaga ngũrwe? Ĩĩ. Ĩĩ. Pork? Oh yes. Ĩ ng'ombe? Every animal. Uga gũtirĩ nyama ũtarĩaga. Gũtirĩ nyama itarĩaga. Ĩĩ. No ndikĩrĩaga maingĩ na ndirĩaga matungu, I mean, marĩ na maguta. Okay. Yeah. Kwĩ ndakũhũrĩire thimũ ĩ, ngĩgwĩta kera, ũkĩnjĩra thaa 2 ũkoragwo ũkomete. Well, ndikoragwo ngomete, no nĩ nyingĩraga ũrĩrĩ thaa 3-inĩ ũguo, koguo thaa Ũkahora. 2 ndingĩkorwo kũndũ na gũtarĩ ara o nginya thiĩ ndingĩkorwo. Ngoragwo mũciĩ. We ta rĩu gũkoma ta mathaa maigana ũguo? 8. So kuonania ũrĩũkĩra 5 ka 6? Kana 6, yeah. Na ĩkoretwo ĩrĩ ũndũire waku, tradition yaku? Ĩhĩ, nĩ rĩu ndakũrire. Tene ndiahotaga gũkoma ũguo tondũ ndetagwo ũtukũ, thiĩ ũkageithie mũtumia ũyũ, mwana thiĩ surgery, nĩ kũgĩire emergency, so ndiakomaga toro ũcio mũingĩ, no harĩa ndingĩigĩrĩire ũguo, up to now in 5 minutes ndĩ toro, tondũ ndiũĩ ndĩũkĩra rĩ rĩngĩ. So no rĩu tondũ nĩ ndatigire gũthiaga mathibitarĩ na nĩ ndatigire kuoyaga emergencies, rĩu nĩkĩo rĩu no hote, rĩu ndietereire gwĩtwo at midnight thiĩ. Rĩu we no tũcũcũ? Yes. Bathe rĩu tũkinyĩte tũigana? Tũtano. Oh, brilliant, brilliant. Mũno mũno mũno. Yes. Njĩka kĩũria kĩmwe twanatonya ũhoro ũrĩa ũgũtũrongoria cia mathĩna ma kahinda ka mwĩrĩ ga atumia rĩ, kaũndũ njega rĩrĩa tũngĩ twĩna Jane, atumia a our generation mena thĩna magiĩtwo nĩ menopause. Yes, ĩyo rĩu tondũ thiaga wabici yakwa between 10 10:30 nĩrĩo nyingagĩra wabici, ngaumĩra 3. Ingĩona andũ ta 18 makũndeheire ndeto cia menopause. Rĩu rĩ, signs cia ĩ, tondũ wanatwĩra nĩ kwĩna nĩ pre Ĩ, kũrĩ peri ĩ peri na na rĩu yo nyene. Na post na na post. Menopause, yes. Nĩnjũĩ kwĩ mũthenya tũrĩgĩta ndagĩtarĩ ũngĩ nake agĩtwĩra ũhoro wĩ andropause na ithuĩ arũme. Ta marĩrie ĩ, tondũ ũraigua amwe rĩu maragũra tũnyamũ tũu twa gwĩka atĩa, twa Twa Tũfan. kwĩrutĩra. Tũfan. Nĩ twega, nĩ twega, nĩ magũre. Ta marĩrie ona kĩbindi gĩkĩ kwanja nĩ kĩa ũmwe. But na tũkĩũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩra happen, tondũ atumia anyinyi mũno nĩ marathiĩ into menopause from 40, 40s, 45, na ithuĩ tũgĩciria na no ũrĩa arũme meciragia, weciria, ah, mũtumia rĩu rĩ arĩkinya menopause o kũrĩa 65. Ĩhĩ. Atĩ kwĩna ĩngĩ nginya atĩ ĩroka 35. Kĩrĩa gĩkĩkĩte rĩ, nĩ social mĩtũrĩre ya thikũ ici rĩ, andũ mareciria no ethĩ matarĩ ethĩ. Nĩ makũrire. Ĩ, tondũ menopause ĩbatiĩ kũingĩra wega, ĩngĩingĩra mĩaka 42 ĩyo nĩ njega. So mũtumia wothe wa mĩaka ta 42 kinya na kũrĩa 55 nĩ abatiĩ gũkinyia menopause, na to rĩu nĩ kinya tene, no tondũ rĩu ũrĩa gũikaire nĩ atĩ mũirĩtu arathiĩ cukuru, agatũra athiaga cukuru, agĩkagĩa ciana nĩ ana kũrĩa 30, areciria nĩ narua, no ti narua. Ĩĩ, menopause ĩbatiĩ gũkinya kuma mĩaka, let's say gũkũ Kenya ĩrakinya 45 to 55. No mũndũ wothe ũgũkinyia mĩaka 42 akĩe menopause, ĩyo nĩ normal. Ndakatuĩke alarmed, ndakaigue tarĩ tagĩa menopause tene. Ĩĩ. That's normal. Ndagĩta, megũgĩkwo atĩa tondũ nĩ maraikara mũno agĩkagĩa mwana? Nĩ akwenda gwĩka, nĩ akwenda gũthiĩ thukuru arĩkie, akauga, "No, let me get my PhD, ciana cioka tũtigathumbũrane, let me get my masters, kenge na PhD yakwa." Ũkaigua aranjia gũcaria mwana ena 35, 40, yet menopause nĩyo ĩrahũra hũti mĩaka ĩngĩ ĩrĩ gũka. Ndindaga ngĩcokera ndeto ici tondũ anga citiguagwo wega, atĩ mũtumia wothe ũkinyĩtie mĩaka 25, 20, 25 atarĩ agĩa mwana, ũcio nĩ mũtumia mũkũrũ. Nĩ cũcũ. Ĩĩ, nĩ arĩa rĩrĩa twarĩ medical school, ndigwĩciria rĩu nĩ matũraga mekaga ũguo tondũ rĩu andũ nĩ mashiftire, no biologically, kĩmwĩrĩ, mũtumia wothe ũkinyĩtie mĩaka 25 atarĩ agĩa mwana nĩ mũkũrũ. In fact, hĩndĩ itũ ũngĩokire na nĩ rita rĩaku rĩa mbere ũrĩ pregnant na ũragĩa mwana wa mbere ũrĩ na mĩaka 25, 26 kana beyond, harĩa bodi-inĩ ya gĩtanda twandĩkaga elderly primigravida, mũtumia mũkũrũ ũragĩa mwana rita rĩa mbere. Elderly primary and, primary and that is so biologically. Socially ti mũkũrũ, socially, in fact, these days no na kũu hĩndĩ ya mami, of course, mĩaka 25 nĩ mũndũ mũkũrũ mũno. Mũno. Ĩĩ, nĩ mũndũ warĩ na ciana nyingĩ, no nĩ ũcio nĩ social, ti biology. Biology ndĩcenjagia ĩyo, kana nĩ ya mami kana nĩ my grandchildren, nĩ ũndũ ũmwe. So mũtumia wothe ũrakinyia mĩaka 25 atagĩte mwana wa mbere nĩ mũkũrũ. Yes, na tũrĩ gũkinyia na kũrĩa mĩaka 35 rĩ, rĩu ona fertility nĩ yambagĩrĩria gũikũrũka. Yes, tondũ matumbĩ, let me say simply, na this is not the whole picture, but simply, o mweri rĩu, ndeto ici tũkwaria cia menstruation, o mweri rĩ, itumbĩ rĩrĩa rĩgatuĩka nĩrĩo rĩgũtuĩka igima, rĩescotagwo nĩ matumbĩ ta 1,000. O ũguo matumbĩ 1,000 makorĩra o hau rĩmwe, na ũrĩa rĩngĩtuĩka mwana ngo nĩ agũtuĩka mwana hĩndĩ ĩyo. Na mũtumia ndaturaga matumbĩ arĩ gũciarwo, ti ta mũndũrũme. Mũndũrũme atũraga aturaga sperm kinya mũico. Regenerataga o. Regenerataga. No mũtumia aciaragwo na make mothe. Agĩciarwo akoragwo na matumbĩ ta mirioni 2, 1 kana 2. Agĩkinya na kũrĩa arambĩrĩria periods, akoragwo na matumbĩ between 300,000 na 400,000. Na nĩ waigua, every month rĩu ambĩrĩria kuona period, itumbĩ rĩmwe rĩgĩtuĩka nĩrĩo rĩoneka rĩagimara, rĩakua, rĩkũ escortetwo nĩ matumbĩ ta 1,000 nĩguo rĩthurwo rĩmwe. So matumbĩ nĩ mathiaga magĩthiraga, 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 na tũgĩgakinyia mĩaka 35, the decline is very little, I mean, very very fast. Na nĩkĩo rĩu mũtumia arĩ kwambĩrĩria gũkinya na kũrĩa matumbĩ, let me put it this way, mũtumia arĩ gũkinya atĩ atigaria o matumbĩ 100 rĩ, rĩu menopause ĩkaingĩra. So Ĩyo mathire nĩ mathire signal. mathire, Nĩ signal. Ĩ 100, 100, ũrĩ gũkinya 100 ndũngĩhota kũruta itumbĩ rĩngĩ tondũ gũtirĩ cia kũ escort. Koguo age ĩrĩa njega ya kũgĩa mwana nĩ rĩ? Nĩ mĩaka 18 kinya mĩaka 24. Chekere mwana. Regina nĩ araigua ndeto ici. By the way, Regina ena mĩaka igana, Regina? Mĩaka 18. Yes. Nĩ tũkũrehera Regina ũcio muone. Regina nĩ ũkũbuora. Nĩguo mwĩre Biologically, agĩe kagima. 18 to 24 mwana wa mbere. Aya angĩ no ũthiĩ ũkĩgĩaga o ũrĩa ũkwenda, no mwana wa mbere rĩ, 18 to 24. Na in fact, ũngĩhota kũgĩa ciana ciaku ciothe 18 to 35 rĩ, very good, tondũ ona quality, nĩ waigua matumbĩ marutagwo gĩ Ona quality. Quality nĩguo ngwendaga Yes. kũria, ĩĩ. Gĩ quality, the better quality out, the better quality out, yeah. Koguo, oh, sorry, koguo wauga mwana agĩciarwo aciaragwo na mwana wa kairĩtu aciaragwo na matumbĩ make mothe. Mothe, ndagatura mangĩ ever. Aciaragwo na ta maigana ũguo agĩciarwo? Kana ga kairĩtu karĩ kuma gakĩrĩra ũguo rĩ, gakoragwo na mirioni, between 1 million na 2 million cia matumbĩ. No nĩguo agakinya na kũrĩa ambĩrĩrie kuona period rĩ, makoragwo me 300,000 kana 400. Koguo 700,000 shwa. Yeah. Nĩ itirĩ ho. Yes. So by the time mwana ũyũ arona kahinda gake ka mweri, ena kĩndũ 300,000. Yes, at the least, yes. Koguo o mweri ĩrutaga matumbĩ marĩa mega. Marĩa best ũkaruta ha 1,000 ng'ima rĩgathurwo rĩmwe. O ũrauga rĩrĩ rĩmwe rĩ, rĩtiraumagario tũhũ, rĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka matumbĩ maya 1,000. Ĩni, rĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka matumbĩ maya 1,000. Koguo mothe 1,000 nĩ mega. Mothe 1,000 marĩ haha, gũgathurwo Miss Kenya, macio mangĩ magateo. Koguo o mwaka arate matumbĩ maigana? Rĩu O ngiri, ũngĩhũra ngiri. A thousand o times mweri, 12. we are talking about o mweri 1,000. Njenga tondũ ũrona ngĩrũthĩrĩria haha rĩ. Nĩguo ndagĩtarĩ atwĩre rĩ, atĩ mũtumia ũratwĩrorera harĩa, na atĩ mwaka ndonete kahinda gake ka mweri, atĩ ĩyo nĩ hũndi hũndi ya menopause. Ĩyo ti hũndi hũndi. Nĩ kĩ kĩu? Ĩyo nĩyo. Angĩkorwo nĩ akinyĩte na kũrĩa mĩaka 40 rĩ, na ndarĩ kũrĩ maũndũ mangĩ matũmaga period ciũre. No akorwo na thyroid ĩtararuta wĩra wega, no akorwo nĩ athecetwo cindano ya depo, no akorwo akĩnyua. No angĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũracuia ciũre rĩ, ĩkũra mwaka mũgima, ĩyo ĩtagwo menopause. Nĩ mũhinga nĩ Ngai. Njenga tũmaũndũ tũngĩ ndagĩtarĩ agũtwĩra, rĩu ndũĩ nĩ tũrarĩria nĩguo tũcoke tũtonye ndeto iria igũtũrehe. Atangĩkorwo kahinda gake ka mweri nĩ karatukana, irregular periods. Ah, gũtukana, okay. Gũtukana, una ondi. Ĩngĩ njenga rĩ, hot flashes icio nĩ gũtwĩra nĩ ndũĩ icio ningĩ. Njenga ingĩ iretuĩka nĩ rĩrĩ, gũthithina mũno ũtukũ. Tondũ mũthenya Marakoma, atĩ marakoma igũrũ wa gĩtanda angĩhumbĩra nĩ gũthithina. Ũrĩa ũngĩ nĩ njĩra ya mũthamaki ĩkomagara mũno. Sada. Gũkomaka. Sana. Na rĩrĩ, gĩthagathago harĩ mĩkomere, sleep disorder, Disturbances, Gĩikũrũko Ĩtagwo ũguo ciothe. insomnia. Aroraga no gũtirĩ Agĩtara gũtirĩ mĩitĩro. mĩitĩrĩro. Ata agĩtara Ndiũĩ nĩkĩ ataraga ceiling. Ĩngĩ atĩrĩrĩ, mood, atĩ mũcemanie na mũndũ oro ũguo nĩ mwega, no gĩgĩkĩra ningĩ nĩ arakarire. Yes. Atĩ moods. Ĩngĩ nĩ rĩrĩ, atĩ brain fog. Yes. Rĩu Yes. ndagĩtarĩ twara Ũnyitĩte ũmũthĩ cabi tũthiĩ- ũguo. Ĩĩ, nĩ kĩ? Irĩ Nĩ kũriganĩrwo. Wĩna cabi guoko no ndũrarikana kũrĩa irĩ. Irĩ kũ? Kana uma haha, wecirie ndathiĩ kuoya kĩna handũ, ndathiĩ kũgĩra something. Ũgokĩra, ũgathiĩ, ũgakinya ho. Ũũ nĩkĩ ngũgĩraga? Ũgetha, ũgetha, ũkariganĩrwo biũ. Ũgacoka ona thutha. Ũgacoka ngari-inĩ. Rĩrĩa ngũikaire haha, ona nyũmba room ĩno to the next one. Rĩrĩa ngũikaire haha nĩkĩ ngwendaga kũgĩra? Rĩmwe nĩ ũkũririkana, rĩmwe ndũkũririkana. Ĩtagwo brain fog. Rĩu ta rĩu kwa mũhiano, ta rĩu wĩna cabi haha, no nĩ aramĩetha. Ĩĩ, nyitĩte ũguo. Ngwethete mũno. Ĩ haha rĩu atĩ athoma njenga ũrĩa kugaga nĩ akĩagĩra, ena wĩra mwega, ona nĩ agĩtongire, no bora nakuo kũrĩa kwamagarĩte kũmaga. Actually tacokera tũmaũndũ tũu, reke tũmere. Ke tũthiĩ one by one. Ĩĩ, one by one, Wa mbere. tũmere, yeah. Irregular periods, twambĩrĩria hau. Yes. Period, tũgũkaga period ũmũthĩ. Period ciũkaga rĩrĩ, itumbĩ rĩu rĩkumagarĩtio nĩ matumbĩ 1,000 rĩ, rĩu rĩaga gũtuĩka mwana, then rĩgakua. Rĩu mothe 1,000 na one rĩgakua. Wona rĩakua rĩ, kũrĩa nyũngũ thĩinĩ wa nyũngũ ya mwana ĩ, nĩ gũkwĩharĩirie gũka gwĩkĩrwo implant mwana. So itumbĩ rĩakua rĩ, nyũngũ ĩkamenya atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ mwana, gũtirĩ pregnancy ya gũkua rita rĩrĩ. So sponge ĩyo ĩgũthondekeirwo mwana ũcio rĩ, ĩkarekererio, ĩkauma. Because gũtirĩ mwana ũneagwo sponge ya mũndũ ũngĩ. Na in fact nĩguo ĩtagwo atĩ nĩ kũu kũ bleed nĩ nyũngũ ya mwana ĩkĩgirĩka. atĩ ndĩnagĩa ndĩnanyita Nĩ nda. ithenya rĩa gũkua mwana. Yes. So angĩkorwo nĩ arakinya na kũrĩa kũrĩa matumbĩ maikũrũkire mũno rĩ, rĩngĩ na rĩngĩ nĩ arĩrũgagĩria mweri atonete itumbĩ. So atonete kahinda ka mweri. Atonete itumbĩ, atarutĩte itumbĩ. Matumbĩ macio makũrutagwo rĩ, mambĩrĩria gũthira rĩ, nĩ arĩrũgagĩria atarutĩte itumbĩ ona rĩmwe. So angĩrũgĩria atarutĩte itumbĩ rĩ, nyũngũ rĩ, itumbĩ rĩngĩaga kũrutwo rĩkue, nyũngũ ndĩmenyaga atĩ gũtirĩ pregnancy ĩgũgĩa. So ĩkiraga o yetereire. Koguo ndĩgirĩkaga mweri ũcio. Ndĩkũgirĩka tondũ ndĩrĩrerwo atĩ gũtirĩ mwana. Ĩgatũra ĩgatũra kinya either nĩ akaruta itumbĩ rĩngĩ or sponge ĩyo ĩkaneneha mũno ĩgatuĩka too heavy, ĩkarema gũkuĩka, ĩkarekererio nĩ nyũngũ. So irregular periods most likely nĩ kuga atĩ ndararuta matumbĩ kana araruta matumbĩ occasionally. Nĩyo nĩ sign ya kuga atĩ fertility nĩ yaikũrũka, gũtirĩ matumbĩ maigana maiganu ma gũtindaga magĩteo ngiri o ngiri mweri mweri. Koguo arahigũka. Koguo nĩ arahigũka. So that explains the irregular periods. Na rĩmwe maskipaga rĩmwe mweri, magaskip mĩeri 3, magaskip mĩeri 6, finally arĩ gũskip mwaka mũgima. Rĩu ĩyo nĩ menopause. If I have hot flashes icio nacio nĩ irĩkũ icio? Hot flashes, hot flashes, mũndũ aiguaga ta anyitwo aikio oven. O rĩmwe. O rĩmwe hwa akambĩrĩria gũthithina, agathithina, kana nĩ mũthenya kana nĩ July ta rĩu kana nĩ rĩ, agathithina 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 na ndĩrĩ control, ĩitĩkaga ũguo. Ũrambĩrĩria kũhiũhĩra kũ? Nĩ kĩongo, nĩ mũgongo kana nĩ mwĩrĩ wothe? Actually yũkaga haha mainly, haha arabu mwĩrĩ wothe. Nĩ ta waikio kĩongo na ciande in an oven. Ũkambĩrĩria ũgacoka gũthithina. Ũgũtindĩkwo thĩinĩ. Ũgacoka ũkaumio, ũgagĩthithina ũgagĩthithina. Ta rĩngĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ. Oh yeah, it doesn't matter ũrĩ ha. Ti ũtukũ. Ũtukũ, mũthenya. Kana nĩ atĩ ũreka, it will happen. Rĩu ĩ, kĩrĩa ndindaga part of why atumia ndĩrauga 8 out of 10 ndĩrona nĩ menopause rĩ, nĩ atĩ kũrĩ haro mũciĩ. Nĩ marũire. Tondũ rĩ, mara ndagĩtarĩ rĩu nĩ marehagwo, arĩa marehwo njĩragwo atĩ ndagĩtarĩ, mara nĩ twĩhumbĩrire, mara nĩ twĩhumbũririe, mara rĩngĩ nĩ twĩhumbĩrire. Mathitĩtwo rĩu nĩ arũme ao. Nĩ arũme maranjĩra, ndagĩtarĩ please tũteithie, mara tũrĩ ũrĩrĩ rĩ nĩ twĩhumbĩrire, mara nĩ twĩhumbũririe, mara nĩ twĩhumbĩrire. Niĩ ona ndĩramwĩrire athiĩ agakome gĩtanda gĩake nyerĩ gĩakwa nĩguo hote Athiĩ gũkoma. agakome gwa ciana. Aha. Na neno rĩ waiga nĩ gũikara. Ĩikaraga. Kana ũkaga nĩ ndagĩka 3 nĩ 4 5. Ĩgũka ĩikare kĩndũ ta ndagĩka 5 ũguo ũthithinĩte biũ, arabu ũcoke ũigue heho ĩngĩ biũ. So nĩkĩo ũraigua kwĩhumbĩra, kwĩhumbũria, kwĩhumbũria. Rĩu kwĩ ndawa kinya hau? Gũtirĩ ndawa. Tũiguire No thuri kũrĩ acio ũrĩa, aranjeka. no kũrĩ ũrĩa andũ mangĩteithĩka, no gũtirĩ ndawa. Haya. Harĩ ĩngĩ nayo no yuma ya rĩrĩ. Gũthithina ũtukũ. Night sweats. Nĩ the same. Ĩyo nĩyo. Hot flashes. Hot flashes. Ũtukũ na mũthenya, ũtukũ na mũthenya. Na mũthenya nĩkĩo ndĩramera nĩ magũre Ũtũre twa gũcanji. Na handũ ha matindage makĩ-pretend atĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio rĩ, ndĩmeraga thiĩi mũkehuhĩra. Mũndũ akũria nĩkĩ ũkamwĩra ti kũrwara nĩ menopause. Rĩu ta rĩu e matatũ-inĩ nĩ anyitũkio. No akarute o ta ũrĩa mũndũ ongithagia mwana. Nĩ atinde agĩka ũguo. No hihi matatũ-inĩ ndegũkĩrakaria andũ. Ameka ũguo. Nĩehurutĩrire. Nĩehurute harĩa angĩhota. Kĩrĩa kĩũragĩte mũciĩ nĩ gĩkĩ. Vaginal dryness. Nĩ yagĩũka. Yes. Gũthiaga atĩrĩrĩ, atumia marĩ hormone ciĩtagwo estrogen na progesterone. Na nĩ nyonagia andũ maingĩ twara twakwa. Nĩcio ciatuĩte twara twakwa tũtuĩke ta ciaku. Rĩu nĩ ũrona ũrĩa ihiana? Rĩu estrogen yakwa yathira nĩkĩo ndakũnjĩkire ũguo. Ndiehanaga ũguo tene. So estrogen nĩ yathira nĩ na yaitĩka. Progesterone nĩ yathira. Rĩu gwathira atĩrĩrĩ, kũrĩ mucus, kũrĩ ĩtagwo atĩa, kĩmira gĩturagwo nĩ estrogen na gĩturagwo nĩ progesterone. Ũtendero ũcio. Ũtenderwo nĩ wathira. Two, ngothi ya njĩra ya mũthamaki ĩ yarĩ rĩu ta ciara ciaku, let's say. Rĩu rĩ yatuĩka ta ciara ciakwa. Rĩu nĩ Yaregera. Nĩ yaregera. Ehe. Nĩ na, yagonyera. Na yagonyeka na yacekeha, thin, thinning. Ah, okay. So kũrĩ maũndũ matatũ. One, kũrĩ dry, gũtirĩ. Nĩ oma. Nĩoma. Two, nĩ acekeha, so angĩhutia hanini nĩ mũthamaki rĩ, nĩ agũcũnũka. Nĩ atiha. Nĩ atiha, yes. And three, kũrĩ tũmĩ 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 ti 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 ndĩ ndĩ tene tene arĩ mũnini rĩ, mũthamaki angĩathire atindĩke rĩ, nĩ yagucũkaga. Nĩ akwarama. Yes. Actually ti kwarama, kũraiha. Oh. Kũgucũka na kũrĩa mbere. Rĩu gũtirĩ ndeto ta icio. Elasticity ĩyo. Yes. Yes. Tũwĩtaga Gone. Tũwĩtaga ũigũ wa nyama. Okay, nĩ akũhota nĩwathira. Kũgucũka. Aha. Akũhota gũcoka. Yes. Rĩu waiga nĩ Rĩu constant. gũtirĩ kũgucũka, nĩ yacekeha, koguo ĩgũcũnũka ihenya na nĩ nyũmũ. Rĩu koguo nĩ arega kuonana kĩmwĩrĩ. Rĩu kuonana kĩmwĩrĩ nĩ problem. Hau mbara nĩ yagwa igũrũ. Ndwara nĩ kũgĩa, no ti problem ĩbatiĩ gũtuĩka problem nene, tondũ angĩ angĩ angĩhe angĩheo angĩoya kĩndũ gĩkũcokia ũnyoroku rĩ, Ũtendero ũrĩa. Ũtendero ũrĩa rĩ, rĩu nĩ makũhota Ũmaheaga kuonana gatwe kĩmwĩrĩ. Kau kauga nĩ gagũtenderia. Kĩndũ gĩtagwo KY. Ĩto magũre nginya Ĩĩ, no magũre. Pharmacy. Ĩnĩho ya KY jelly, anything, KY jelly. Anything that is water based, maĩ ĩturĩtwo na maĩ, ndĩturĩtwo na maguta. Oh. Water based, matikahũthĩre Vaseline at all. Matigũtũmĩra Arimis. Macarie magũkama. Magũkama ndiũĩ, no matũmĩre coconut na no matũmĩre olive. Maguta mai merĩ no matũmĩrwo, but other than that methe kĩndũ water based gĩa kũnyorokia na matigaconoke. Ta reke ndĩrenda tũgũthiĩ tũnyitithanĩtie nginya na ciũria. Yes. Niho haha ta rĩu arauga, "My wife does not have sex interest or reach orgasm." Well, progesterone rĩ, progesterone, reke njuge ta hĩndĩ ĩrĩa ngui ĩrĩ on heat, nĩ progesterone yambataga nĩguo Ona itumbĩ kana riume. Ng'ombe. Kana ona ng'ombe. Rĩrĩa ĩna mũrukĩ. Ĩrĩa ĩna mũrukĩ. Ciugo ciothe. Same like human being, rĩrĩa aroka kũruta itumbĩ rĩ, progesterone yake nĩ yambataga, hormone ĩrĩa ĩtagwo progesterone. Neyo ĩrĩ kwambata nĩ kuga atĩ rĩu ona nĩwe ũrĩethaga mũthuri gĩtanda-inĩ. Nĩ rĩu, nĩ ovulation Libido, rĩu. Rĩrĩa ara libido, hĩndĩ ya ovulate. ovulate. Nĩ Ovulation, ovulate. yes, libido ĩkambata, no ona rĩrĩa atara ovulate rĩ, progesterone yake atarĩ arakinya menopause no njega, so ndangĩaga libido. Koguo angĩringithio Eh, nĩ akũgĩa na libido. Aha. Okay. No agĩkĩrĩ gũkinya menopause rĩ, icio ciĩtagwo estrogen na progesterone nĩ ciathira, koguo ona mentally, psychologically ndakwenda, so ti kũrega ndarenda. Nĩ arĩcoka kana nĩ ahingwo nĩ Ngai? Ndeto icio nĩ ciakinya mũico. Gũcokaga nĩ ũndũ wa kwendana, ti mwĩrĩ ũcokaga, ũcokaga psychologically. Angĩkorwo nake mũndũ wake nĩ aramwenda na nĩ mararĩrĩria ndeto icio, nĩ marerana nĩ kĩ, rĩu ndĩthiraga biũ, no ĩcoke. No ndĩngĩcoka kũrĩa arĩ. Ĩhĩ, physiologically ndĩngĩcoka hau yarĩ. Okay. Ĩĩ. Ĩyo ĩngĩ yuma ngwĩciria sleep disturbance, no ĩrĩa ngatuma nayo. Ĩhĩ, insomnia nĩ insomnia, Reke kwaga tũke gũkoma nĩ Eight, yes. Gũkũ marĩtara mĩitĩrĩro rĩ, ta tũhe rĩu karũgendo kau nako. Mũndũ no athiĩ thikũ 2 kana 3 atarĩ arahota gũkoma, which means rĩrĩa agakinya gũkoma agakoma nĩ kũnoga, mwĩrĩ nĩ ũnogire biũ tondũ no nginya ũkome. Two things about gũkoma nĩ atĩ brain na mwĩrĩ nĩrĩo cigĩaga hormones cia kũhurũkia, kũhoreria mwĩrĩ, kũhoreria mwĩrĩ. So ũngĩaga gũkoma mwĩrĩ ndũngĩhorera any organ. So andũ arĩa marakinya menopause ti othe, by the way, ti othe magĩaga maũndũ maya. Kũrĩ amwe makũgĩa hot flashes, kũrĩ angĩ makũgĩa kwaga gũkoma, kũrĩ angĩ makũgĩa moods, you know, no kũrĩ magĩaga ciothe, to nginya ũgĩe ciothe, but no nginya ũgĩe some of them. So kwaga gũkoma nĩ hormones cia toro ciagaga kũrehwo nĩ estrogen. Ũgatuĩka atĩ rĩu ona ndũgũkoma at all. Ndũgũcũnga mũthenya. Ndũgũcũnga mũthenya, ndũgũcũnga ũtukũ. Na wathiĩ ũrĩrĩ ũkaremwo nĩ gũkoma. So yes, it's one of the baddest. Nĩ one of the exhausting. Na rĩu waremwo nĩ gũcũnga rĩ, noguo ũrĩgĩa ningĩ brain fog, noguo ĩrĩremwo nĩ kũruta wĩra brain. So it's yeah. Na nĩ tũkugĩte ũhoro wĩgiĩ mood changes nacio. Mood changes nĩ again nĩ up and down cia hormones. Nĩ marakara, nĩ gũkenũka. In fact, ũngĩona mũtumia wa menopause kana mũtumia ũrĩ na nda ambĩrĩria kũrĩra mwĩ nake rĩ, mũrie atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndĩratũma ũrĩre? Akwĩra tiwe umagare, ũreke arĩre arĩkie, ũcoke ũcoke. Because the mood swing, nĩ athire ũũ, nĩ athire ũũ, nĩ akenire, na kũrakarĩra andũ, especially arĩa me close to them. In fact, that's the biggest worry about women. Mokaga makanjĩra atĩrĩrĩ, njokire kũrora ĩ, ndarigwo ngũnegenagia mwana ũcio nĩkĩ? Which is true. Ũhoro wa gũkũha, gũkũha, kũgũthũkĩra, kũgũthũkĩra, kũnegena, gũtuĩka annoyed about nothing. Ũrageria kuga ũhoro wĩgiĩ nĩ, is it a displaced aggression? You can call it that. Yeah. Koguo no anegethie mũthuri. Especially mũthuri na ciana. Haha nĩho arũme, haha nĩho maragũkunda. Haha nĩho maikaraga kĩrabu nginya thaa 9 cia ũtukũ tondũ wa rĩrĩ. Kana aga mũthuri ciana akanegenia. Yes. Kana othe. Kana ona mũndũ ũngĩ wĩ hakuhĩ. Mũirĩtu. Yes. Okay. Yeah. Ĩngĩ hingo cia nĩguo Njenga ũtũtonyie rĩ nĩ ngwĩciria ta twarĩkia no rĩu hena mũndũ ũngĩũria kĩũria kiu atĩrĩrĩ, then for the partners ito no ĩkorwo ĩrĩ kĩ, maybe no korwo mũndũ ũtakĩrĩ na mũthuri rĩ, harĩ partners either kana nĩ wa gũgĩcera Njenga no maretwo atĩa thikũ ici, ndũgatheke, to day scholar. Oh, harĩ day scholar wake. Ũcio nĩ wa gũcera na kũinũka. No rĩu hena hihi a functioning family harĩa andũ mahikanĩtie kana andũ maraikarania rĩ, ũyũ nĩ ũndũ ũbatiĩ kwarĩrĩrio gatagatĩ-inĩ kao. Oh yes, yes, yes. Na ti ũndũ, the main thing ya kũmenya nĩ atĩ one, ti mũrimũ, nĩ stage ya kinya. Two, mũtibatiĩ kũmenana tondũ wa stage ĩyo. By the way, after a while, after kihinda kĩigana ũna na some people up to about from 6 months, arĩa angĩ kinya ta mĩaka 3 rĩ, ndeto icio nĩ irĩhorera rĩngĩ. Nĩ arĩambĩrĩria kũruta tũ estrogen tũngĩ from other places na ndeto icio ihorere. So korwo ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhota kwarĩrĩrio marĩ hamwe rĩ, na ihiko nyingĩ nĩ ciũragĩra handũ haha ũguo ria rĩ, na itibatiĩ kũũra because ũyũ nĩ handũ mũngĩtwarana. The woman actually nĩ akũneed support biũ biũ kuma kwĩ mũthuriwe, na makirage kwarĩrĩria ndeto ici mũno mũno. Arabu we mwenyewe nĩweteithie na kũrĩa wega, the lady na exercises, tũndũ ta tũu. Rĩu take ngũria atĩrĩrĩ, na this is a layman question. Yes. Mũndũrũme rĩrĩa ĩtũkũigua ta tothire thĩ kidogo, arĩa mena tũbeca mathiaga ũkaigua nĩ arĩa tũ prawns, nĩ tũ oyster, arĩa makĩna tũmaũndũ tũngĩ, Agathiĩ agagĩcaria ũrĩa gwĩka nĩguo libido kana kĩrĩa gĩake gĩkĩũkĩre. Mũtumia rĩrĩa arĩingĩra menopause, nĩ harĩ irio angĩrĩa, he ũndũ angĩka, kana rĩu nĩ ũguo nĩ kumanagia na hau, sorry sorry, kumanagia na hau nĩ twanjie gũcaria kĩ? Reke tuge mũndũ no aheo kĩndũ gĩtagwo hormone replacement therapy. Tũratũire tũmĩregete biũ because ĩrĩa ĩrarĩ kuo nĩ it was too much ta kĩmwĩrĩ, na rĩu nĩ yathira, ũcoke ũmĩcokie. But rĩu ndigwĩciria nĩ ĩkinyĩte bũrũri ũyũ biũ biũ, no kũrĩ na hormone ciratuĩka cicio mũndũ angĩhũthĩra, ti njũru ta iria ingĩ. Ciria cia mbere ciarehaga cancer ya nyondo, cancer ya uterus, so tũtiarĩ tũtiaciendete mũno, na gũtuĩka atĩ waciambĩrĩria ndũgacitiga, tondũ nĩ ta ũracokio wĩthĩ na ndũgakĩnina wĩthĩ. But rĩu kũrĩ ingĩ iratuĩka nĩ ciagĩrĩte, ndĩraigua, no ti kũrĩa ndĩcihũthĩ, ti kũrĩa heanĩte niĩ gũkũ. No ndĩraigua atĩ America ciĩkuo na iretĩkĩrwo kinya. It's a form of supplements kana? Is some form of hormone ya gũcokia the natural. Alternatively, rĩu gũkũ gwitũ Kenya, mũndũ kũrĩ indo kũrĩ irio ingĩrehe kĩndũ gĩtagwo natural estrogen, irio igũcoka ikũhota gũcokia imwe indo ciĩtagwo ta gĩkwa, gĩkwa, minji, ma greens, ma vegetables, ma greens cicio nĩ iteithagia gũcokia ka estrogen kanini. O gũkũ TikTok ici ũrakora nao mbeũ ĩno njĩthĩ ĩkĩrana atĩ matherũkie cloves, atĩ cloves nacio nĩ ikũrehe, kwĩna nyamũ mareta shilajit, nĩ macokete habo mũno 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 mũno. Ĩĩ, ndanarwo nĩ mũtumia ũreka ũguo. Ndirĩ very good at herbal, no niĩ ndikoragwo ndĩna negativity na herbal, tondũ ona ndawa iria tũturaga cituragwo from mĩtĩ. So angĩkorwo cloves nĩ irahota gũteithia mũndũ rĩ, nĩ ahũthĩre, yes. Macinyua na nduramu gũkũ. But the main thing nĩ kũnyitanĩra ndeto ici, mũthuri na mũtumia manyitanĩre ndeto ici, kana the support that, in fact, njĩraga atumia mere ciana atĩrĩ, wona wamũnegenia ũkamwĩra atĩ sorry, ĩyo nĩ menopause ĩgũkũhũraga. Tinie. Tinie, yes. Eke tutu wa mwaka ta wa mũru ĩ mũndũ nake atarĩ wa mũnyanya. Rĩu ũcio agũthiĩ nĩ agũthiĩ through by herself. Rĩu njenga nĩguo twehere hau rĩ, ona nda nĩ ndaikara ngĩrũthagĩrĩria. Nga handũ haha kũratuĩka atĩrĩrĩ, cognitive na emotions, maũndũ macio mothe rĩ, atĩ nĩ mararehe anxiety, gĩthagathako. No ũkore mũtumia njenga nĩ agĩa na depression, memory loss, na maita maingĩ atĩ ũgakora maũndũ maya namo maya gũtũrania nake nginya rĩrĩa agagĩkua. Ĩhĩ ĩhĩ. Ndũkĩmere. Ta memory loss ĩno rĩ. Ta memory loss nĩ ĩgacoka. Ena cabi guoko na ndararirikana mĩwani ĩ kĩongo, ndararirikana ena mĩwani nĩyo aracaria. Yeah, tũngĩka quite a bit of physical exercise, good, reasonable, not very heavy. Actually kwĩ maũndũ maingĩ mũno. Let me start from the head. Ndeto cia Kĩongo. menopause, njuĩrĩ ĩgathira. Ĩgaitĩka. Ĩgaitĩka, mũndũ akagĩa kĩhara tarĩ mũndũrũme. Ei. Kana akenjwo nĩ Ngai. Akenjwo nĩ Ngai, kana ona yaga kũgĩa kĩhara rĩ, nĩ thin, ndĩiyũire. Ĩkahana ta ya nyau. Ĩkahũtha. Ĩkahũtha mũno. No imwe ikamunyũka. Oh, maganya. Yes. Manyaga. Yes. Oh. Yes, that is hair. Tũikũrũke tũkore maitho. First of all tũkore skin nĩ ĩkũnja. Yambĩrĩria kũgĩa mĩgũtha. Ehe, tũkore maitho. Maitho rĩngĩ no mage maithori, matuĩke very dry, in fact to the point atĩ mũndũ nĩ aheagwo, nĩ ongagĩrĩrwo maithori, tondũ ritho rĩtingĩikara rĩ dry, nĩ rĩ Agekĩrwo eye drops. Kana Ĩĩ, gũkĩrwo- cia mathu cia mai- cia maithori. Specifically. Ĩĩ, haya, nĩtuoka iniũrũ, kĩndũ gĩtagwo adenoids nĩ ciaimba. Mũtumia ũtarang'orotaga rĩ, akinya menopause ũraigua ng'o. Agakia gatuthi. Ng'o. Yes. Oi. Haya, tũke kanua. Kĩndũ gĩtagwo gum ya magego ĩkambĩrĩria gũthira. Na magego ũkona harĩa ũronaga magego makinyĩte, ũkambĩrĩria kuona maikaire ũũ. Mathenya. Ona ti mathenya macio, nĩ magego kuma, nĩ makuma, but gum yo yenyewe ta Ĩkahiũka. Ĩni. Rĩu magego magatigwo mang'ethete. Yes, haya. Ĩ maya namo mahana ta makuma na nja. No hĩndĩ oro ĩyo. Ĩĩ, namo macio nĩ ũndũ wa kwaga calcium cia kũigana rĩ, makauma. Woi. Magego. Haya, tũikũrũke tũkinye ngingo. Ngingo no gũkũnjĩke, ndĩrĩ na thĩna mũingĩ. Ndambia kuona kamĩgotha. Ehe, tũke gĩthũri. Twakinya gĩthũri rĩ, mahũri ũrĩa mũndũ arahuhagia tiguo, ti strong ta ũrĩa aratũire. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ ngoro, atĩ mũtumia wothe arĩ gũkinya menopause atuĩkaga ta mũndũrũme. Mũndũ ũtararĩ na heart failure agitagĩrwo nĩ estrogen, rĩu nĩ akinya kĩwango gĩa kũgĩaga heart failure. Ngoro, nĩ ambĩrĩria kũgĩa high blood pressure, ngoro. Haya, tũikaikũrũke tũkore aiguaga atĩrĩrĩ. No watigia nyondo. Nyondo nĩ icuhire. Ciacuhire tene icio na igĩtuĩka soft. Ĩ tondũ ona atĩ nĩ ciacuha. Ĩ, nĩ icio ciacuhire. Rĩu no irũngirwo. Ititindaga ikĩrũngwo. Nĩ mareke icuhe because that's Rĩu nyondo nĩ ciagwa. Nĩ ciagwa. Either kana nĩ agĩte mwana kana ndagĩte mwana. Nawe ciagwa rĩ, tondũ wa ũguo ciakomanĩra rĩ, haha between nyondo na gĩthũri rĩ, ũrĩtindaga na Ũgĩthũa. Gwĩthũa, yes. Nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. Nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. Aya, nĩ twauma kwĩ nyondo. Ĩ, tũikũrũke, rĩu tũikũrũke. Tũikũrũke nda. Mũtumia aiguaga atĩ hwa, you know, Kũhiũka. ũrĩa ũngĩigua kũhiũka nda, anxiety, panic attack. Panic attack, eh. Na gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte. No gĩthagathago. No ũguo, I mean, nĩ ta ũrĩa ũngĩrwo bad news. Atĩ nĩ ũnyite ũhoro wa ng'ani. Ũgatuĩka nda. Ũgatuĩka nda. Aya. Nĩ ekũharwo. Ĩhĩ, no. Mũndũ Thengiũ angĩtuĩka nĩ nda nĩ kĩũria aharagwo. kĩu nĩ akũ-bloat. Ũrĩa kũimba nda. In fact, thank you, tondũ nĩ akũ-bloat so much atĩ rĩu gas. Ambie gũthebea. Ehe, na nakũu kũngĩ. Na gũthuria. Na gũthuria. Yes. Yes, that is menopause. Thank you. Hau nĩ ingĩariganĩrwo. Tũikaikũrũke tũkore mathugumo, njĩra ya mathugumo macio rĩu nĩ arĩkinya handũ akauga "Eh," Magaitĩka. Magaitĩka. Ĩ, tondũ ndona haha. Athimũra. Makaitĩka kana watheka hanini magaitĩka. Rĩu nyama nĩ iregerire. Ĩni mũno. O ta ici iracuha gũkũ. Everywhere, kana nĩ moko, guothe gũthiĩte kũregerete. Rĩu hau nĩ ha call for hygiene. Rĩu hau hagũ call for kĩndũ gĩtagwo kegels gĩa kũnyitia nyama Kĩga. icio, na hygiene, yes. Koguo bladder control nĩ yarĩgĩa na thĩna. Very bad. Nĩ kuonania ũngiuma haha ũgĩthiĩ rware nĩ mũkũrũgama maita maigana ũna. Ũngĩkorwo ndwambĩrĩirie kwĩharĩria o tene atĩ ndakinya menopause nĩngahota kũnyitĩrĩra mathugumo ĩ, rĩu ũrĩtindaga, in fact there are people who know. Ta rĩu ũngiuma haha ũthiĩ njĩra ya Nyĩrĩ, kũrĩ andũ moĩ exactly harĩa kĩoro gĩkoragwo na maita marĩa arĩthiaga akĩrũgamaga. Tũkũrũgama hana, tũrũgame hana. Tũrũgame hana na Koguo tũrũgame magĩe na understanding Yes. partners. Yes. Aya, tũikaikũrũke tũkore rĩu mahĩndĩ, joints. We Ta hip joint, eh? Ũtanehera hau rĩ. Aya. Njenga. UTI harĩa hau ha mathugumo. Yes. Nawe yoka nĩkĩ na rĩngĩ ndakĩrĩ mũndũ mwaganu? UTI ndĩrehagwo nĩ kwagana. To rĩngĩ nyona UTI, I have a couple of doctors. Ũkaigua mũndũ auga ndathire swimming, ndroka na UTI. Ũkarigwo. No no arũme aingĩ rĩu twĩciragia ena UTI ũcio no aganue naguo. No, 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 no. UTI yugaga urinary tract infection. Ĩĩ. Na urinary tract yambagĩrĩria higo, ĩgaikũrũkĩra kĩndũ gĩtagwo ureter, ĩgathiĩ bladder, ĩgathiĩ urethra. That is UTI. Gathiĩ njĩra ya mũthamaki. Ndĩrĩ na ndĩkonainie na hanini na njĩra ya mũthamaki, tiga atĩ ciumagĩrĩra handũ hamwe. Njĩra mathugumo maumagĩrĩra haha, nayo njĩra ya mũthamaki ĩrĩ haha. So ĩyo UTI ti kwagana. UTI nĩ kuga atĩ hena infection, usually nĩ bladder. So gũthiaga atĩrĩrĩ, nyama rĩu citiatuĩka very loose. Rĩmwe na rĩmwe atimia akũrũ rĩ, nĩ ũkũigua ta rĩu njikaire othe ũguo, ndokĩra rĩ, ũkaigua prrr. Nĩ rĩera. Rĩu nĩ rĩera rĩkũingĩrĩte njĩra ya mũthamaki, yumĩte usually riumĩte njĩra ya kĩoro, rĩgoka njĩra ya mũthamaki. Rĩera rĩothe rĩrĩ na rĩrauma njĩra ya kĩoro rĩ, nĩ rĩrĩ bacteria ciĩtagwo E. coli. Rĩu yoka njĩra ya mũthamaki rĩ, hau njĩra-inĩ ya mũthamaki noho urethra rĩ, na rĩu urethra nayo mũberethi ũcio wa kũruta mathugumo rĩ, onaguo nĩ ũkĩregerire hanini. So yoka njĩra ya mũthamaki rĩ, ĩkuhĩrĩria urethra rĩ, bacteria ikaingĩra ke. Ĩingĩra mũndũ. Ikaingĩra urethra, ciaingĩra urethra igagĩthiĩ bladder, igatuĩka UTI. Ũrenda kuga nginya the ano onao nĩ regerire? Loose. No nginya gwĩkwo kegos cia gũcokia ĩno na cia gũcokia njĩra ya mũthamaki. Rĩu ikũrũka biũ. Tũgĩthiĩ ũkĩte mahĩndĩ-inĩ. Rĩu twakora mahĩndĩ. Ĩĩ, mahĩndĩ, ndĩrona mahĩndĩ nĩ maragwetwo mũno gũkũ, anga ũhoro wĩgiĩ joints. Yes. Ũguo twĩrire anga kwĩna calcium, anga nĩ yũrire. Nĩ Tũhĩndĩ ũrire. tũcio. Nĩ ũrire, koguo mahĩndĩ nĩ mambĩrĩirie kũmũ. Actually, ona ũngĩkorwo na mahĩndĩ mega atĩa, ũnine estrogen, mahĩndĩ mambagĩrĩria kũmuthũka. Actually, reke tuge estrogen nĩ ta thimiti ĩrĩa ĩnyitagĩrĩra everything in a woman. No mangĩhũrwo mbica ũguo monekaga tarĩ sponge. Aha, osteoporosis, yes, makambĩrĩria gũtuĩka very yeah. So rĩu nĩkĩo ũrĩiguaga andũ aingĩ hip joint rĩ, nĩ ĩrehire mathĩna. Kuna Backbone rĩ, replacement. nĩ ĩrehire mathĩna, maru rĩ, nĩ marehire mathĩna. But that, all that no ihote gũteithio by two, especially mahĩndĩ, by two things. One, by exercise, na kulift, what is called weight lifting ĩtarĩ nyingĩ, both ya Ndũkegũmĩre. magũrũ, ĩĩ, na moko, nĩguo to build muscle na to build bone, na rĩu supplements cia calcium. But mũndũ wothe ũranyua calcium no nginya amenye atĩ vitamin D yake nĩ njega. Angĩkorwo vitamin D ĩrĩ down, ona ũtinde ũkĩnyua calcium, gũtirĩ ũndũ ũreka. Na bũrũri ũyũ tũrĩ especially age, no, all ages, nĩ ũndũ wa ngothi itũ, tũtihotaga gũtura calcium, vitamin D wega mũno. Ona tuota riũa. Ĩĩ, wothe andũ black no ũthire for a long time na ũrĩ open, ti to gũthiĩ watheri. So mũtumia arĩ gũkinya menopause nĩ akwenda akarorwo kana vitamin D yake nĩ njega, nĩguo aheo vitamin D na calcium, neke exercise na arĩe wega. Rĩu rĩu rĩ, angĩiga guoko ũguo rĩ, nĩho tuonaga nĩ Aha, harigira. Ta rĩu gwakwa ndikũiga. Rĩu nĩ egwĩkĩra nguo nguhĩ rĩu, kana rĩu nĩ atiga? Ĩ tondũ angĩkorwo nĩ mwako nĩ macuhire gũkũ ona ciĩro. No, no, with exercise no ũikare wĩ trim. Ũngĩka exercise wega rĩ, nĩ ũgũcoka, I mean, ndũkũrekereria, but ũcio nĩ habit ũkũform ona ũtarĩ wakuhĩrĩria menopause. Ndũngĩkinya menopause atĩ rĩu wambĩrĩrie kuga rĩu nĩ hĩndĩ. O yakinya ndũngĩcenjia? No Ũgũkorwo ũcenjie. wĩharĩirie mbere. Ĩ, ũbatiĩ kwĩharĩria kuma age 35 ũguo rĩ, wambĩrĩrie kũharĩria mwĩrĩ ũyũ waku ũrĩa ũgakinya menopause. Haha nĩho rĩu arthritis ĩroka. Sana. Rĩu arthritis nao nĩ yaingĩra. Tondũ wa rĩu mahĩndĩ marĩa. Yes. Ĩĩ. Na calcium ĩno rauma na mathugumo kana rauma atĩa? Well, no yume na mathugumo, but no ĩabsorbwo no mwĩrĩ, but ĩtarĩ mahĩndĩ-inĩ ndĩgũteithia. Ndĩrenda mũhe ndagĩka ĩmwe njikĩrie. Na rĩo ũyũ arauga niĩ ndĩ na mĩaka 68 na njiguaga kwenda ta rĩrĩa ndarĩ mũirĩtu, sexual urge, akaigua aramĩenda. Na rĩngĩ nĩ ũiguaga andũ mauga atĩrĩrĩ, he mũtumia arĩkia menopause nĩ sexual urge nyingĩ nĩ gũcoka, nĩ kũigua nĩ arenda. Nĩ icokaga at some point. But ĩngĩcoka ina an abnormal way, reke athiĩ arorwo atĩ ndarambĩrĩria gũtura hormones atabatiĩ gũkorwo agĩtura, tondũ ovaries nĩ icokaga na itibatiĩ gũcoka, no icoke in a way atĩ ciroka na mũrimũ. Ndirauga atĩ libido yake nĩ njũru. It could be just a good one. No ũkorwo nĩ marendanire na mũthuriwe, kana nĩ arakenirio, kana nĩ aragũrĩirwo nyũmba ĩngĩ, kana kĩndũ ta kĩu. Kaũndũ kauga. Whatever it is, psychologically no ĩcokie libido, but physically mũtumia angĩambĩrĩria kũigua ta aracoka wĩthĩ mũno rĩ, nĩ abatiĩ gũka kũrorwo atĩ ti ovaries ciake irambĩrĩria kũruta hormones rĩngĩ, tondũ ingĩambĩrĩria kũruta hormones rĩngĩ nĩ kuga cierekeire njĩra ya gũgatuĩka cancer. Ĩĩ. So, but even without kũgĩa libido ĩyo rĩ, mũtumia nĩ abatiĩ kũrorwo every year, every year, every year, agekwo ultrasound, akonwo atĩ matumbĩ make matirakũra rĩngĩ, atĩ nyũngũ yake thĩinĩ harĩa haumaga period hatiracoka, endometrium. Every year nĩ abatiĩ kũrorwo. Review Nyondo ya ciake mwaka. ikarorwo every year. Ndĩmeraga magathiĩ on their birthday, makarorwo from head to toe, yeah. Thank you, thank you. He nĩ ndeto igatũkora ici, tondũ arĩrĩ nĩ nyingĩ ciũria iria ihaha. Nĩ ngatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuĩ inyuothe ona mũrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa endometriosis, nĩ tũkwarĩrĩria. Ũyũ akauga, "Hi, jambo Inoro. I have a daughter being disturbed by endometriosis. She has been in and out of hospital for it. Which doctor or professional should she seek help, please, and advice?" Nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. "Hi, I'm 23 years. My periods imekuwa irregular and I'm lacking my period for 6 months." Akauga, "Please help me." Ũngĩ nake akauga, "Jenga, thank you for the show. Very, very educative. My periods are really, really painful. I usually go to hospital, sometimes even being admitted. I have to skip work because of how painful it is. Please, please, please help." Na njega tũkũhithie rĩ, solution njega kũratuĩka kwĩna atumia makinya hau, kwĩna nyamũ ĩretwo hormone replacement therapy, nĩguo tũraka ĩkuo HRT. Nĩyo njugire atĩ oh, kana nguga rĩngĩ? No kũhithia tũkũhithagia. Ĩyo ĩngĩ rĩ, vaginal moisturizers. Ehe, ndonga no aigua ũhoro ona mabatiĩ gũtũgũrĩra kabathi ti ũmũthĩ na tũmũteithĩtie. Ĩyo ĩngĩ nĩ low dose antidepressants, hihi nĩ ũndũ arĩa marĩ nage mathĩna make. Rĩu ũkĩhirie o tũgĩcoka rĩ, ũtwĩre kana tondũ mm. university no kĩgeria tũkĩgeria. Ni hai njenga, wanaume wako na menopause ĩtagwo Andropause. Andropause, ĩtagwo Mũico nĩ ũndũ andropause. Ĩyo nĩ tũhutĩtie na harĩa mũico ka kana tũmĩethere mũthenya wayo. Nĩ tuke tũmĩthere mũthenya wayo. Tondũ nĩ ndĩrona ona endometriosis nĩ ciũria icio nĩ nyingĩ mũno mũno mũno. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inoro TV. 22488 nĩyo namba itũ ya SMS ũngĩenda kwaranĩria na ndagĩtarĩ wa kahe gũkũ thĩinĩ wa studio ũmũthĩ, tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mũndũ ũranjĩire ona post aranjĩra, ndagĩtarĩ ũrĩa wa njĩra wa njĩra ya mũthamaki akĩrĩ gũkũ. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta, ona ningĩ nĩ wega nĩ ikĩro iria wanatũkiria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no ũtũkinyie harĩa tũkinyĩte. Nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre. Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwĩgĩra nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *811*273#. Thigari. Oi Ngai, rĩu nĩ tiamu. Nĩ maũndũ marĩkũ? Gũkũ atumia no kũhenania. Tũciragie thutha wa maũndũ marĩa marahanĩkire ira. We rĩu no ũkorwo ũkĩigua ũru, no tiguo. We ndũgwĩtĩkania na niĩ. No, ira Mr. Darimia he mũndũ mararĩ na ngarari nake. No ningĩ ndiraririkana mũndũ ũcio ararĩ ũ. O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtũma SMS cianyu ona gũkũ kawaru ndĩrona njikĩirio SMS nyingĩ mũno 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 mũno, na mũno makĩria ũndũ wĩgiĩ painful periods. Ũyũ akauga, good morning, thank you for the show Mike. My daughter, na ũyũ nĩ mũthuri mũrata wakwa, akauga my daughter amekuwa na very painful periods. Sometimes we even have to use ice packs just to calm her down, to a point that when they are on, ithuothe tukorwo twĩna gĩthagathago mũciĩ because of the pain that she is going through. We have been told of injections, but we are afraid to use them. Is there anything or remedy that the good doctor can recommend to us? I wish I knew how old she is. Tondũ nĩ njũĩ kairĩtu gaka rĩ, but she's about 21, 22. Ah, okay. All right. So twarĩria painful period. Ndũkwenda tũrĩkie harĩa ũkũrĩtie, coke tũingĩre tũtirĩhĩre hau. Ona ningĩ no mwandĩke tondũ mũrata waku rĩ, the years. Ĩ rĩu haha tũkuga ĩrĩ rĩu maũndũ ma yetwo hormone replacement therapy. Hormone replacement therapy, HRT, na vaginal moisturizers, na low dosage cia antidepressant nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tuonire ũhoro wĩgiĩ depression. HRT, hormone replacement therapy, nĩyo ngugĩte atĩ tũtiratũire tũmĩtĩkĩtie mũno, no rĩu nĩ ndauga atĩ kũrĩ products irauma America, mũndũ angĩkorwo arĩ na bata na acio no twarĩrĩrie. Ciratuĩka ti ndũru, cititũmĩrĩtwo mĩaka mĩingĩ, koguo ndingiuga 100%, no nĩ citũmĩrĩtwo America kĩhinda kĩigana ũna. So icio ciĩkuo. Ciria ngugĩte iria twatũire nacio twaciregaga tondũ nĩ ciarehaga cancer ya breast na nĩ ciarehaga cancer ya uterus. So but now mũndũ no akorwo no agĩteithĩke. We can look into that. Moisturizer nĩcio iria ngwĩraga andũ a KY Jelly, ya kũ moisturize. No ameta water based. Water based. Kana maguta ta ma coconut kana olive oil, only those two. Ti maguta mangĩ, ti maya petroleum. Ti marĩa ma liquid. Just olive kana coconut. Icio nĩ safe with the vaginal lining. Na kũrĩa angĩ maroria atĩrĩrĩ, Njenga, tondũ ndũĩ nĩ tũkĩrehire ndeto ici mata. Mata ti mega tondũ I suppose nĩ mata ma mũthuri, tondũ ma mũtumia ndangĩgĩkinyia na hau. I think mata ma mũthuri nĩ arĩnyita mũthamaki aikie mata. Rĩu ĩ mata ũru wamo nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ bacteria nyingĩ na njũru ta kanua. Bad. Kanua. In fact nĩkĩo human bite arĩ kĩndũ kĩmwe kĩũru mũno kĩngĩkũraga. Atĩ gũkĩra ngui. Tondũ bacteria iria ikoragwo kanua ti njega. So ndikuga mata ti mega. Andũ matige. Reke macio maikare. Okay. Water based lubricants. Water based lubricants. Angĩkorwo rĩu angĩũka kwa ndagĩtarĩ rĩ, no tũrore kana nĩ tũkũmũhe rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo local estrogen cia vagina tu. No acio rĩu nĩ tũrorete. Ndikũmera generally mathiĩ moe, ndikũmera moe hormone replacement, na ndikũmera methe vaginal, I mean estrogen, unless nĩ marorwo nĩ ndagĩtarĩ merwo no ũcihũthĩre na merwo ũrĩa magũcihũthĩra. Kamũcio nĩ gũtũrĩ kũrĩ Njenga rĩ, nĩ ũndũ wa mental health. Rĩu ĩyo no ndĩmũheire psychiatrist, kũngĩha mũno rĩ, no mũhe reference, ndĩmũnengere reference ya psychiatrist. Mone kana nĩ makũnidi ndawa cia depression. Tũretwo low dose antidepressant. Na Cicio- ituĩkaga they are very cicio- dependent. Cicio, that's psychiatrist rĩu ĩyo yakwa. Okay. But you can No nĩ refer. makinyaga handũ ngamera either wone counselor kana psychiatrist, yes, yeah. Ngwĩciria nginya hau, Njenga. Ngwĩciria hau- Ngwĩciria hau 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 nĩ tũingĩra wega. Our girls nĩ maikara wega. Nĩ maiganĩra. Na Njenga. Na ndĩmere ti mũrimũ, please. Okay. Na ndĩmere matige gũconoka atĩ atĩ nĩ menopause, tondũ in fact It is stigma related. Very Tondũ monaga stigma tarĩ nĩ related. stigma. Very stigma related, na handũ ha mũndũ amenye atĩ Ngai nĩ amũkinyia kĩwango kĩngĩ kĩa mĩaka, rĩu nĩ kwambĩrĩria gwĩcokia atĩ nĩ ndĩrathithina, nĩ ndĩrarakara, nĩ ndĩraremwo nĩ gwĩka ũna, nĩ ndĩraremwo nĩ gũkoma. That's not the way. The way is to look at it positively. Ĩno nĩ stage ya life, nĩ yakinya hau, twĩke ũrĩa wothe tũngĩhota nĩguo tũmĩhũthie na tũhũthĩrie andũ arĩa tũikaire nao, because it stresses arĩa No othe harehe mwĩ nao. toxicity, no tuĩke A toxic person, yes. Nĩ gũtuĩka kĩndũ kĩũru, gũtirĩ mũndũ ũrenda gũgũkuhĩrĩria. Nĩ Ona kũharana mwana mũno na andũ hau. arĩkuonaga akora. So tũngĩhota kũmĩmanage tũnyitanĩire ĩ na tũmenye ti mũrimũ na nĩ ĩrĩ kinya ithirathire, yes. Njenga, ngwĩciria hau rĩ, hau ngwĩciria nĩ mathoma hakũigana. Rĩu hau hangĩ rĩu mathiĩ onao makeĩkĩre research onao. Tũingĩre kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ endometriosis. Okay. Hi, Jambo Inoro. I have a daughter being disturbed by endometriosis. She has been in and out of hospital for it. Which doctor or professional should she seek help? Please advise. Na gũkĩrĩ mũthuri ũyũ wa mũrata wakwa nake ũrauga daughter, by then auga the daughter is 22 years old, to a point that nginya marahave kũmũigĩrĩra ice packs nĩguo ruo rũthirathire. Na he ũngĩ nguonete akiuga akĩũria kũrĩa kana nĩ kũrĩ cindano ya kũhoreria kĩndũ gĩgwĩtwo painful periods. Akauga ona rĩmwe ndathiaga wĩra, nginya rĩmwe akahave gũkoma thibitarĩ nĩ ruo rũrĩa ena ruo. Ndagĩtarĩ, tareke tũingĩre ũhoro ũyũ wa Periods. Periods, painful periods. Ke twambĩrĩrie na period nĩ kĩ? Period nĩ sponge ĩrĩa ĩkoragwo in the uterus yetereire mwana a implant handũ hetagwo endometrium lining nĩ nguonete uterus haha. Ĩno ĩrĩ na fibroids. Ĩno ĩna fibroids, nĩ njũĩ Regina nĩegũtuĩka nĩegũtũhe Anyway, kĩrĩa. Ĩno lining ya uterus hau nĩho hetagwo endometrium, the inside, na nĩho sponge ĩrĩa ĩkũraga nĩguo ĩgetua sponge njega nĩguo itumbĩ rĩatuĩka fertilized rĩrĩ rĩgoka rĩkaingĩra haha. Rĩgaikĩra hau rĩgakũra arĩ mwana. Rĩatuĩka fertilized sponge ĩyo rĩ ĩkaneneha ĩgatuĩka placenta. Itumbĩ rĩngĩaga gũtuĩka fertilized rĩ, rĩgakua. Rĩakua rĩ, nyũngũ ĩkerwo hormonally, chemically atĩ tũtikũgĩa mwana mweri ũyũ, so ĩga shed sponge ĩyo ĩkũrutaga. Now sponge ĩyo rĩ yumaga haha thĩinĩ wa uterus, ĩgokĩra ĩkaumĩra through the cervix nĩguo ĩriuma kinya vagina. Ga cervix gaka rĩ, the normal length ya cervix ya mũtumia nĩ 3.5 centimeters to 6.5 centimeters, na nĩ karima kanini, nĩ ka tano kanini gaceke mũno mũno mũno. So nĩguo ĩno sponge ĩrĩhota kuma rĩ, uterus no nginya ĩhihinye ĩcontract, ĩcontract, ĩcontract nĩguo ĩhote gũtindĩka thakame yumĩre gatano-inĩ karĩa kinye Kau rĩkinya gaceke vagina. Mũno. Gaceke mũno. Na nĩ gĩ sponge we kĩnene, so ĩtindĩkaga he hormones ciĩtagwo prostaglandins. Icio korwo atumia no ma understand rĩ, nĩcio cirehaga contractions rĩrĩa mũtumia aragĩa mwana. It's the same one. So in this one no ĩranyitia uterus nĩguo ĩrute sponge ĩyo. So one, gũtirĩ mũndũ ũtagĩaga period pains at all. No period pains normal rĩ, itingĩgiria weke ũrĩa ũkũninda gwĩka, kana nĩ ikũhorerio nĩ ndawa, brufen na indo ta icio. But and, na iria nomo ciũkaga mũthenya wa mbere rĩrĩa wambĩrĩria mũirĩtu either Ogo period igoka rũciũ rĩ, ciambagĩrĩria ta ũmũthĩ, tondũ nĩrĩo uterus yambagĩrĩria gwĩka ũguo. Cikambĩrĩria ta ũmũthĩ, cigoka na rũciũ rĩrĩa period yauma wega rĩ, cigathira, tondũ hĩndĩ ĩno uterus rĩu ndĩkũnidi kwĩnyitia mũno nĩguo ĩtindĩke. Cervix nĩ yahingũka na nĩ iraflow. So ciũkaga iria normal, ciũkaga period pains normal, ciũkaga the first 2 days na itikũgiria ũthiĩ cukuru kana ũthiĩ wĩra. Now if a period nĩ ĩragiria mũndũ athiĩ cukuru kana athiĩ wĩra, ĩyo ti normal. One of two things: either kũrĩ kĩndũ kĩratũma period icio ituĩke very painful. One of them nĩ atĩ no akorwo arĩ na kĩndũ kĩu tũgũka gwĩta endometriosis. I mean adenomyosis, endometriosis. No akorwo na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo adenomyosis. Adenomyosis nĩ kuga sponge ĩyo rĩ, handũ hekorwo o thĩinĩ wa uterus rĩ, ĩrĩ kinya nyama-inĩ cia uterus. So rĩrĩa ara bleed ya kuma na nja rĩ, nĩ ara bleed into the uterus, into the muscle of the uterus. Na nĩ rĩu nĩ ta kĩndũ ta mahira, tondũ gĩtirĩ kũrĩa kĩrathiĩ, kĩrĩ nyama-inĩ. So it is very painful. So no akorwo arĩ na icio adenomyosis, no akorwo arĩ na kĩndũ gĩtagwo pelvic inflammatory disease, mũrimũ wa infection ya na kũu thĩinĩ wanyitanirie organ so much atĩ kĩgeria gwĩtindĩka ĩrute, ĩkagucĩrĩria indo mũno. No akorwo rĩu na ĩyo endometriosis. So painful periods cibatiĩ gũka the first 2 days, cithire na mũndũ ahote kũruta wĩra wake. So mũndũ wothe ũraremwo nĩ kũruta wĩra wake kana ũraremwo nĩ gũthiĩ cukuru, please nĩ athiĩ acekwo nĩkĩ kĩratũma cituĩke so bad. Mũgũcemania nao na to tũkĩrĩ ona gũkũ? Yes. Airĩtu arata aitũ, ũkamũria nĩkĩ, agakwĩra, "I'm cramping." Rĩrĩa ũkwĩra "I'm cramping", rĩu ithuĩ twĩraga nĩ periods iroka. So cramping yo, is it normal? Yes. The uterus has to cramp. Cramp nĩ kuga gwĩka contraction. Ĩkanyita, ĩkarekia. Ĩkanyita, ĩkarekia. Ĩkanyita nĩguo ĩtindĩke thakame kuma na igũrũ, ĩikũrũkie. Kavaivũ-inĩ karĩa ugire. Yes, ĩikũrũkie. So every woman cramps. No cramps icio rĩ, nĩ ihũthahũthaga after rĩrĩa period yambĩrĩria kũflow wega. So ciũkaga mũthenya rĩrĩa ĩgoka rũciũ na ũmũthĩ yambĩrĩria kũflow, yambĩrĩria kuma wega rĩ, cikahũtha, tondũ hĩndĩ ĩno ona ya cramp rĩ, harĩ njĩra ya kumĩra. Ona ya cramp harĩ njĩra ya kumĩra, so it's not so bad. So yes, cramps no nginya cikorwo ho. The trouble nĩ ingĩtuĩka too bad, na ingĩtuĩka too bad, ona no ikorwo ti cramps, ikorwo nĩ maũndũ ta macio tũreta adenomyosis na endometriosis, yeah. Ta twĩre atĩrĩrĩ, ũmĩtire normal flow ya Normal kahinda. flow, yeah. Ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ thikũ cigana? Tondũ ndaigua ta wauga like only maybe 2 days. No. A normal period lasts kuma thikũ 2 kinya thikũ 7. So a week. A week, 2 days to a week, ĩyo nĩ normal. No rĩrĩa ndauga normal flow nĩ atĩrĩrĩ, gacĩra karĩa gatano gaceke harĩ rĩu nĩ kahingũkire kũigana ũndũ ĩrahota kuma. So uterus ndĩkũnidi gwĩ squeeze mũno nĩguo ĩtindĩke rĩngĩ. So after about 2 days, rĩrĩa yahingũka wega rĩ, rĩu yumaga ĩtarĩ na ruo rũingĩ mũno. Ĩngĩkĩra 7 days? Ĩngĩkĩra 7 days, hatirĩ rĩu harĩ ũndũ, nĩ abatiĩ kũrorwo nĩkĩĩ kĩratũma ĩgĩe 7 days. No ũkorwo sponge ĩyo yarĩ nene mũno, no ũkorwo hormones ciake nĩ irambatia maũndũ mũno. Yeah, so Ĩgũkorwo atĩ kũrĩ ũngĩona mũthenya ũmwe? Rĩu mũthenya ũmwe again nĩ too little. Kũrĩ kĩndũ twĩtaga oligomenorrhea, too little, na kũrĩ twĩtaga menorrhagia, too much. Tutanacoka kũrĩ endometriosis rĩ, na ndona njanganga nĩ thĩna mũnene mũno, ndona 89 million women thĩinĩ wa thĩ. Not By the way, 89, 190. 190. Okay. Endometriosis. Na ta twĩre atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, nĩ hereditary endometriosis? Reke tuge atĩrĩrĩ, nobody knows exactly gĩtũmi, but Nĩ ũgũkora kũu kwarĩa tata kana mami wanyu kana cousin waku rĩ wĩnayo. So yes, it can be hereditary. It can run in families. Two, the other way yũkaga nĩ atĩ sponge ĩyo nĩyo ĩtuĩkaga endometrium, nĩyo yumaga. But sometimes sponge ĩno rĩ ĩcokaga na gũkũ. Oh. Ĩgacoka na tubes handũ ha yume yumĩre njĩra ya mũthamaki rĩ, uterus Ĩgacoka kũrĩ fallopian tubes. Ĩgacoka fallopian tube, ĩgoka na gũkũ. Noguo ĩrĩũka ĩkore ovary, noguo ĩrĩũka ĩkore mara, noguo ĩrĩũka ĩkore bladder, noguo ĩrĩũka ĩkore omentum gũkũ ũguo. So it can be either hereditary, mũndũ ũturaga hereditary, kana ĩkorwo nĩ ĩcokaga na kũu ũguo, kana no ĩkorwo nĩ ũndũ cells ciĩcenjagia cigatuĩka ti cancer. Endometriosis Tondũ ti kĩu nĩkĩo cancer. Kiuma kĩũria kĩrĩa kĩngĩ. Ĩhĩ, endometriosis ti cancer, no kũrĩ ũndũ cell ingĩcenjia cituĩke endometriosis. Nĩkĩo ũkũigua atĩ ĩthire kinya kũrĩ andũ, ĩthiaga kinya mahũri because of that reason. So it's kind of either be hereditary, it can be what is retrograde, it can be nĩyo cell ciacenjia, kana no ĩkorwo immunity ya mũtumia ũcio ĩ you see, normally ũngĩikia kĩndũ gĩtarĩ kĩa na haha haha rĩ, immunity yaku nĩ kĩũragaga. But some people, their immunity is so low atĩ waikia ĩkaremwo, igakũra. Ta twĩre atĩrĩrĩ, hau ĩrarũgia cells kinya gĩthũri-rĩ, Yes. is it not cancerous? No, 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 no. Or are there instances ĩtuĩkaga cancer? Ehe, endometriosis is not cancer. So Those it are cannot lead endometriosis. to any cancer. It is not going to be a cancer. No nĩ waigua tarĩ ĩngĩthiĩ mahũri, nĩ kuga atĩ ũra bleed mahũri. Oh. So it could as well be cancer tondũ ĩroya space ya mahũri. So nĩ gũkũraga nĩ ũndũ wa kũingĩra kũ bleed mahũri. So Ĩtogwo cancer ĩrũgaga. Ĩhĩ, ĩno ti cancer. Ĩno Ndauga atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, no marĩ rĩ, No, cancer rĩ o yothe rĩ, ĩtogwo ĩrũgaga Acha, to other spaces? Reke tuge atĩrĩrĩ, endometriosis rĩ, ta rĩu akinya hĩndĩ mũtumia akinya hĩndĩ ya kũgĩa period rĩ, rĩu hormones citeka ũrĩa ciĩkaga, rĩu nĩ gwakinya thaa cia period, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ĩbleedaga. Rĩrĩa arableed na gũkũ kĩanda rĩ, Ĩrableed nginya mahũri. Arableed kinya mahũri, no atiga kũbleed na gũkũ kĩanda, hormones ciaikũrũka rĩ, ĩgatiga. Na ĩto yũraga mũndũ? Nĩ kũraga because you see, nĩ ĩrableed no ya mahũri nĩ very rare, no nĩ ĩgĩaga. Ĩrableed kinya ĩkanyita bladder, ĩkanyita intestines. Rĩu gũkũ ya pelvis nĩyo most common. Ĩkanyita intestines, ĩkanyita bladder, ĩkanyita kĩndũ gĩtagwo omentum, gĩkunĩko gĩkoragwo gĩa kũu, ĩkanyita ovaries. So yes. Na rĩu rĩ, okay, ke tũcoke na thutha, akĩona periods ciake rĩ, ĩrakiuma uterus? Ĩrauma uterus. No cells ici cia uterus rĩ, nĩcio cirũgire ciathiĩ kũndũ kũngĩ. Ndĩroria atĩrĩrĩ, ĩrĩ normal rĩ, ĩgĩitĩka kuma uterus, ndĩragĩthiĩra through Ĩrĩ vagina? nomo ĩikũrũkaga ĩgathiĩ njĩra ya mũthamaki ĩkauma. Yes. So that is normal? Yes. Ĩno ĩraurĩra mahũri rĩ, Yes. kana bladder, thakame Ndĩrĩ ĩgũcoka kũndũ gũthiĩ nakũ? ĩrathiĩ. That is, now we go to the next issue, ruo. The pain itself. Ruo, because ĩno nĩ thakame ĩraitĩka gũkũ thĩiniĩ na ndĩrĩ kũrĩa ĩraumĩra. Ndĩrĩ na exit. Ndĩrĩ na exit, na nĩ kũndũ gũgĩkoragwo o ciĩga ciayo, so nĩ ĩra displace too. Then thakame ĩngĩkũra rĩ, ĩtuĩke absorbed na mwĩrĩ rĩ, nĩ ĩturaga kĩndũ gĩtagwo adhesions. Adhesions nĩ kĩndũ ta cellotapes. So ũkona nĩ nyitithanirie mara haha, mara handũ ho ũrĩa mathiaga Ũguo rĩu wega rĩ, ya mata? Ĩnyitire, ĩmatire, ĩmatĩrĩirie mara, yamatĩrĩria uterus, kana yamatĩrĩria njĩra ya mathugumo, kana yamatĩrĩria omentum. So harĩ kĩruo gĩkoragwo kuo. Njugire atĩ period pains normal cithiraga after 2 days, na no ũcinyuĩre tũtawa na ihore. This one does not go. Tondũ ona warĩkia ona ĩkĩflow na gũkũ njĩra ya mũthamaki wega rĩ, kũrĩa thĩiniĩ ndĩrĩ kũrĩa ĩrathiĩ. So warĩkia rĩ, ĩgũtigwo kuo nĩguo mwĩrĩ wambĩrĩrie ku absorb, wambĩrĩrie gũtura adhesions icio na kĩruo gĩtathiraga pelvis. Atĩ atumia aya makoragwo na thĩna mũno wa kũnora kĩmwĩrĩ. Mũno, because no aigua rĩu gũkũ kũrĩ indo imatĩrĩnĩirie ũguo. So, ona rĩrĩa atarona, ndarona, no na hĩndĩ ĩno ona atarona, ĩni, no araigua ruo. You see, kwagĩa thakame na kũu thĩiniĩ rĩ, ĩno ya njĩra ya mũthamaki yumaga wega, nĩ yathiĩ. Kũu nĩ kwega. Ĩno ĩngĩ rĩ, ĩingĩraga na kũu ĩkanyita njĩra ya kĩoro, ĩkanyita mara, ĩkanyita njĩra ya mathugumo. So yanyitithania indo icio ciothe rĩ, kinya nyũngũ rĩ, rĩu mũthamaki arĩgeragia kũingĩra akaringa either nyũngũ kana gĩthakame kĩrarĩ na hau, kana something like that. So it's very painful even sexually. Yeah. Is it an anti-immune? Immunology, like I said, immunology in some people, it's immunology that plays a part. But gũtirĩ ũngĩrwo atĩ this is the exact cause. Na rĩu ndangĩthondekwo. Rĩu kwĩ ndawa. Rĩu ĩ ndũrauga ũhoro wa thakame njenga o mweri ĩronera ihũri-inĩ. Yes. Ona tũkĩehera ihũri ona gũkũ, ona gũkũ kũngĩ ũragweta. Yes, yes. Every month. Every month. Agũthondekwo atĩa mũtumia ũyũ? Rĩu mũtumia ũyũ rĩ, kũrĩ mĩthondekere ya mĩthemba mĩingĩ. Unfortunately, gũtirĩ cure. Nĩ management. Nĩ kũmanage. No ĩkĩmanagĩkaga nĩguo ruo rũkanyihanyiha. No ĩmanagwo na usually pain killers itihotaga ĩrĩ gũkinya endometriosis. Pain killers itihotaga, so ĩkũnidi indo ta ma hormones nĩguo makũregeria ndeto icio cia thakame. Ĩkanidi rĩngĩ na rĩngĩ nĩ gwĩkagwo kĩndũ gĩtagwo laparoscopy, ũkaingĩra hau ũgathiĩ ũgacina tũthakame tũrĩa tuothe ũkuona kũu thĩiniĩ. No rĩu ũguo ti kuga nĩ yathira, tondũ the next month some more will still come. Ta rĩu he mũirĩtu wĩ haha tũtanaikĩria, arauga atĩrĩrĩ, hi doc, I'm going to get tested for endometriosis today. Yes. Because of how painful my periods are. Yes. Nimeandikiwa endoscan. Yes. And I'm really scared because I don't know what it is, and I can't find any information online. Would you please tell me what an endoscan consists of? There is ways of trying to look for endometriosis. One of them, the absolute one, nĩ kĩndũ gĩtagwo laparoscopy. Yeah. Laparoscopy nĩ kĩndũ gĩtagwo minimal invasive surgery. Ũguo nĩ mũndũ aikagia gaturumeni haha mũkonyo, agacũthĩrĩria na kũu nda with the laparoscope. Angĩgĩkora cells icio rĩ, first of all nĩ akũmenya nĩcio, because cihana chocolate, nĩ thakame, nĩ gĩ chocolate, so nĩ akũmenya nĩcio. Two, no ahote gũcicina kana gũcirengarenga, gũcinyihanyihia. So that is the ultimate. Ĩyo nĩyo 100% ĩngĩkwĩra ĩno nĩ endometriosis. But harĩ ingĩ ciĩtagwo rĩu icio scanning. Harĩ ũndũ ũngĩkwo kĩndũ gĩtagwo either transvaginal endoscopy, I mean scan, ultrasound scan. Ĩyo ĩroraga atĩrĩrĩ, ĩroraga scan ĩtũmaga sounds na rĩu angĩkorwo nĩ gĩthakame kĩũmbĩte hau ta kĩmũbira ĩ, nĩ gũcokia yuge atĩ harĩ kĩndũ kĩimbu harĩa. And that's cirĩ a bit advanced, rĩu nĩ nyitĩkaga na scans, tondũ nĩ gũkora atĩ ĩrĩa ovary rĩ ĩrĩ na kĩndũ kĩraheana ta kĩrĩ chocolate, kana ĩrĩa above the bladder rĩ he kĩndũ ta kĩu. So yes. Okay. Njenga tũgĩkĩrĩa tũkũhithie one atĩ njenga nĩ atĩ one of the causes cia infertility kũrĩ atumia. Very, very one of the greatest causes. Infertility. Na we tũmaũndũ tũingĩ njenga ndĩrathiĩ ngĩonaga oro haha twĩgemaine na ũhoro na rĩu hihi rĩ, so a woman nĩabatiĩ kũ declare nĩ ndĩ thĩna ũyũ hihi atanaingĩra. The trouble is many women don't know. That's the biggest problem. Yeah. So mutumia uratwirorera ri nĩabatiĩ gũthiĩ kũrorwo kana? Ĩĩ, nĩ athiĩ arorwo, because you see, culturally tũrĩ kwĩraga atĩ period nĩ ituraga, that is normal. Cramps o iria. Yeah. But it takes a long time gũkanyitĩka atĩ nĩ endometriosis. Nĩ gĩgakinya ĩngĩkorwo, the more advanced it is, the worse it is to maũndũ marĩa mothe ĩgũcenjia in the Na body. in Kenya ta andũ ta atumia igana? Gũtingĩmenyeka, but nĩ aingĩ. The trouble is, ta rĩu niĩ tũgĩthoma, this was supposed to be not an African disease. It was very racialistic. Yatuĩkaga andũ airũ matigĩaga. So ta tũgĩthoma ithuĩ, ũrĩa gwathomithagio na kũu Europe atĩ atumia ao nĩ magĩaga endometriosis, ithuĩ tũtiarĩ endometriosis. If you had pain, gwatuĩkaga nĩ sexually transmitted infection nĩwe ĩragũtura, as long as you're black. It's only later, rĩrĩa kũrambĩrĩirie kũgĩa malaparoscopy gũkũ Africa, kũronekire atĩ hĩ, ona blacks nĩ magĩaga. So it is very hard to know the number, but nĩ gũtuĩkaga like 6.8% andũ arĩa othe marekwo, say about 7% arĩa othe marekwo laparoscopy for whatever reason, nĩ marakorwo na endometriosis. So it's there. It's a lot. Reke twĩkĩrie. Jenga, I have a friend who was rejected by her boyfriend because the girl had endometriosis, and the girl has tried all medications and supplements and still not working. Please help. Ũcio ũngĩ nake akauga, "Hi Jenga, my daughter has a very heavy flow and very painful. The problem, akaambiwa hana damu ya kutosha kwa mwili. Is this really normal?" Very heavy flow and very painful, ucoke wĩrwo ndũrĩ na thakame ya kũigana. Nĩ gũtwĩra ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ndũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Kĩmũrĩ University. Tũikĩrie, coke kahinda gatarĩ kũnene. Tumekanabi nĩ twakinya. Anguka na Oho, ndũraina mũciĩ akufa juu, akufa juu, akila mtu hapa ndani. Moto. Moto. Ai, sitaki kitu ingine. Finish kumalo kufinish. The baddest, the illest, the craziest dance show tukoragwo na gũkũ ũguo mwena wa 254 nĩ ndaci mwaki. Gota 10. Each and every Saturday cikwĩhanda thinacara na nuthu gũkũ gwa ceceni your number one TV station. Gũkũ nĩ kwa wĩrekererie, the best urban vernacular show kũrĩa tũkũrehagĩra local and international artist nĩ mbaya. Yes, oro hau twina kindu twitagwo Battle of the Arts. Haha tukurehagira taranda cia mithemba yothe na ndukariganirwo trending topics na gossip. Eyo selector. Ũndũ ũngĩ tũgakũrehera Buster Move ina mixes mwaki mwaki. Nĩngetwo DJ Quiver. Na niĩ Nono. Hadisi ya manake tall, dark and kind. Nyitanĩra hamwe na ithuĩ each and every Saturday kwanjia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Party Masters. Asanti sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ, nĩ twaingĩra hau hetagwo ha gũtiriha. Tareke tũteithie ũyũ ũrauga mwarĩ ena heavy flow and very painful. "My daughter has very heavy flow and very painful. The problem, akaambiwa hana damu ya kutosha kwa mwili. Is this really normal?" Ti normal, ti normal. First of all, kwaga kũgĩa damu ya kutosha ti normal. Na heavy flow ti normal. The thing is, nĩ abatiĩ kũrorwo nĩkĩ kĩratũma agĩe heavy flow. Kũrĩ angĩ ĩyo sponge ĩyo ndĩratinda ngĩta endometrium ĩimbaga for no reason. Akauraga mũno. The thing about kũ bleed mũno ĩ nĩ atĩ o ũrĩa, unfortunately, o ũrĩa ara bleed nyingĩ na ũrĩa thakame ĩraikũrũka, noguo akũ bleed nyingĩ. Reason being, thakame nĩ ĩrĩ ability yayo ya kũrũgamia kũ bleed. So the more you bleed, the more you lose the ability to stop yourself from bleeding. Yes. So it becomes very vicious, tondũ ũrĩ anemic nĩ ũkũ bleed more kũrũga rĩrĩa ũtarĩ anemic. So first of all, nĩ akwamba akoretwo anemia ĩyo by whichever means, quickly quickly, ona okorwo nĩ iron akũheo kana whatever it is, akoretwo anemia na arorwo nĩkĩ kĩratũma bleed so much. But as long as nĩ anemic, no arĩ bleedaga heavy. Kana agĩtũmĩre family planning? Tũtingĩamba kuga family planning tondũ tũtiũĩ nĩkĩ kĩratũma ableed. Kũrĩ maũndũ mamwe ũtangĩhera family planning kana contraindicated. So first of all, twambe twethe nĩkĩ kĩratũma ableed heavy. No akorwo nĩ mũndũ hihi ũkĩrĩ ma fibroids mangĩ makoragwo intramural, I mean submucosal haha, mableedaga mũno. So nĩ akũneed ku-establish nĩkĩ kĩratũma ableed heavy na correct anemia. Na kĩũria kĩngĩ tũngĩũria nĩ rĩrĩ, kũrĩ atumia mambagĩrĩria normally flow ciao kana periods ciao kawaida, no o magaikara magacoka maka develop thĩna ũyũ, kana thĩna ũyũ wambanagĩrĩria naguo akĩambĩrĩria kuona kahinda gake ka mweri? Ũyũ wa endometriosis? Ĩ. Wambanagĩrĩria kahinda ka mweri. No wambĩrĩrie at the beginning, wakĩambĩrĩria periods, but you see, by the time ũkamenya atĩ cells nĩ ciathire mara-inĩ, nĩ ciathire omentum rĩ, nĩ onangĩte period cigana ũna. So gũtirĩ mũndũ wambagĩrĩria ũguo rĩa mbere. O yũkaga thutha? It Thutha-inĩ. gets worse as we go on. No, Tondũ o ndagĩtarĩ. o mweri watuĩka kũbleed rĩ, Ĩ. no to nĩ ũrableed ĩno ĩraumĩra njĩra ya mũthamaki, ũrableed ĩngĩ ũgaikia na kũu nda. Kĩũria gĩakwa kiuma rĩrĩ, mũirĩtu maita maingĩ, Njenga, ambagĩrĩria kuona periods ena mĩaka igana? Between 12, about say 11 to 15, yeah. Hĩndĩ ĩyo rĩ, no akorwo atarĩ na thĩna ũyũ ũgoka matukũ mangĩ ma thutha-inĩ, ũguo nĩguo ndageria kuga, kana ona rĩngĩ nĩ agĩire mwana? Ĩ, well, ndangĩmenya nĩ rĩ yambĩrĩirie, either gũcoka na thutha kana gũkũra on the bladder na intestines. Ĩyo menyekaga kwagĩa ruo. Rĩu nĩrĩo ũcokaga ũkamenya atĩ haiya, kumbe yarĩ kĩ endometriosis. So ndũngĩmenya kana nĩ agatura endometriosis na ndambanagĩrĩria nayo, ambanagĩrĩria na period, tondũ akĩambĩrĩria period nĩ ambagĩrĩria gũtura kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo endometrium cells icio. Akĩambĩrĩria period, so at the beginning cirĩ o nyũngũ ya mwana. No conceive? Ĩ. A conceive nĩ kũgĩa mwana kana nĩ akũgĩa na Nĩ miscarriage? akũgĩa mwana, but it's one of the commonest reasons cia kũremwo nĩ kũgĩa mwana. Many reasons. One nĩ atĩ bleeding ĩyo rĩ, kaingĩ nĩ yũkaga to the ovaries. Ĩgatua kĩndũ twĩtagwo endometriomas cia ovary, na nĩ waigua nĩ yahihinya matumbĩ. Rĩu matumbĩ nĩ Either mahuna. Nĩ mahihinywo kana nĩ mahutha, both ovaries. So no nwage kũgĩa mwana nĩ ũndũ wa endometrioma cia ovary, nwage kũgĩa mwana tondũ bleeding ĩyo nĩ yahingire mĩkiha, I mean fallopian tubes. Nwage kũgĩa mwana tondũ adhesions cianyitanire ũndũ ciekire ona fallopian tube ĩrĩ open rĩ, ĩkagwo ũguo, ĩgacokanĩrĩrio. Ĩ, so many reasons. Na nĩ ũragaga mũndũ? Endometriosis no ĩkũrage ĩngĩkorwo ĩrĩ handũ ĩratindĩka kĩũga ta organ, I mean ta mara, but Na gũkũ mahũri. kũngĩ unfortunately nda ĩrĩ so much space ya kũbleedirwo, so all you do nĩ gũtinda ũkĩgĩa adhesions. Rĩngĩ ona no wambĩrĩrie kuona ta ũrathuguma thakame, rĩngĩ ĩingĩrire njĩra ya kĩoro, wambĩrĩria kũgĩa tũthakame njĩra ya kĩoro. There's a lot of pain. Yes, pain, pain is the main thing. Hey. Warauga, "Hi Jenga, please ask daktari what could be the problem after periods, one week later nasikianga uchungu hadi kutembea ni shida." So that's, I think that's a good one. I think that's ovulation. Oh. Yeah. Ovulation ĩrĩ karuo kaumaga ta haha ũguo kana haha ũguo, ũkaigua wa ũgeka ũguo, and then gũkũ guothe gũkagĩa kĩruo, njĩra ya kĩoro ĩkagĩa kĩruo, and you might find impossibility to walk, and that is if itumbĩ rĩngiuma, rĩ burst. blood vessel. Rĩu blood vessel, gũtirĩ kĩndũ gĩthũire thakame ta mara, so they are not supposed to be touched by blood, and that's why endometriosis is so painful, tondũ nĩ thakame ĩrahutia mara. It is a very painful process. So ona ĩno angĩrutwo o gatumbĩ kanini kaure gathakame kanini, it's very, very painful. And I don't know what her age is, but it gets worse with age. I mean, painful ovulation gets Ovulation. Worse with age. So maybe she's in her 30s and that is normal. No, ndinakĩmwĩra nĩyo 100% nĩ athiĩ arorwo, but that sounds like ovulation pain. Koguo na thutha wa kahinda ka mweri no ohe nda? Sorry? Thutha wa kahinda kake ka mweri no ohe nda? No ohe nda. Tondũ wauga ĩyo nĩ ovulation. Nĩguo atĩ- Ndoyohagwo kahinda ka mweri gathirĩte. Ovulation yũkaga perfectly 2 weeks mbere ya period ĩrĩa ĩngĩ, nĩrĩo ovulation yũkaga. So mũndũ ohaga nda 14 days before etereire period, kana andũ a 28 days ohaga nda 14 days after the period. So andũ arĩa atumia arĩa monaga period every 28 days marutaga itumbĩ day 14, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo anyitaga nda. Na mũtumia nĩ akũigua no ohe nda tondũ nĩ ovulate? Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo, first of all, ngugĩte atĩ progesterone ĩtũmaga agĩe na heat. Nĩ egũtheka atĩ mũthee mũno. Nĩ akũ nĩ akũmwĩra Nĩakũgĩa atige mũthee. gũkoma mũno. Mũndũ wĩna thĩna ũyũ rĩ, wa endometriosis, no mũ encourage agĩe na relationship? Yeah, relationship ya mũthuri na mũtumia, yes, why not? Tondũ hena kĩũria gĩkũrĩtio. Ũrĩa maugaga atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, na ndanyita harĩa njamba ya ĩrarokĩra, ũkerwo atĩrĩrĩ, periods ici ciaku rĩ, nĩguo ta rĩu tũirĩtu tũnini twĩragwo ici igathira rĩrĩa ũkagĩa mwana. The same thing na fibroids, ũkaigua fibroids ici ciaku ũngĩgĩa mwana, thĩna ũcio no wagũthira. Is it true kana no ng'ano iria ciĩtagwo cia Thiga the Giant? 8 out of 10 women marĩ na normal period pains nĩ ithiraga marĩ kũgĩa mwana. Reason being, rĩu ngũmwĩrĩte harĩ gatano kanini gaceke mũno getagwo cervix. Rĩu arĩ kũgĩa mwana rĩ, cervix tano ĩyo nĩ hũthaga, so ũrĩa nyũngũ yenyitagia na hinya nĩguo ĩtindĩke thakame rĩ, rĩu ndĩkũnindi kwĩnyitia na hinya ũguo because the way is free. So ĩyo nĩ 8% of the people. 80 80%, 8 out of 10 nĩ ihũthaga with delivery. Na ona angĩkorwo mũtumia ndanaciara kũhĩtũkĩra njĩra ya mũthamaki, bado no ihũthaga tondũ mwĩrĩ nĩ ũkoragwo wĩharĩirie atĩ nĩ ũgaciara. So cervix nĩ ĩtuĩkaga soft. So ndakũnindi kũ deliver atĩ na njĩra ya mũthamaki nĩguo period cihũthe. Arĩ kũgĩa nda na agĩa mwana nĩ ihũthaga aingĩ ao. Kĩu kĩngĩ kiuma kĩ? Kiuma kĩhoro ona nyamũ ici gwĩtwo fibroids. Oh, fibroids. Fibroids rĩ, fibroids Ticio ici? Nĩcio ici, icio ici. First Oyo of no all, tũtake through hihi na arua tũciĩtaga atĩa ĩyo rĩ? Cici nĩ fibroids. Cikoragwo Iria kwĩna iria ciĩ nja, kwĩna ciĩ thĩinĩ. Ĩĩ, ĩno ĩrĩ haha ĩdipĩte into the endometrial cavity rĩ, ĩno ĩtagwo submucosal. Kwĩna ĩrĩa ĩ Ndĩrona nja. njega ya intramural. Kana ĩno ndĩrĩ? Ndĩrona ya Ũngĩtuona intramural. mbica ĩngĩ ya fibroids. Ĩno ĩtagwo pedunculated. Ĩrĩ na no Ĩno ĩrĩ igũrũ. ĩno ĩtagwo subserous. Ĩno ona ĩno nĩ subserous, ona ĩno nĩ subserous, ona ĩyo ĩno nĩ submucosal. Rĩu iria commonest itirĩ haha tondũ ikoragwo gũkũ thĩinĩ. Ĩyo ĩkoragwo thĩinĩ ĩtagwo atĩa? Intramural. Ĩĩ. Harĩ icio nĩ irĩkũ itarĩ njũru mũno kana nĩ irĩkũ Nĩ hihi? intramural itarĩ njũru mũno. O ĩno ĩ gatagatĩ? Intramural na submucosal. I mean, ĩno nĩ submucosal, ĩno nĩ subserous. Subserous ti njũru. Ĩĩ. Ĩno no gũ conceive? Ĩno ĩna thĩinĩ. Rĩu ĩno nĩyo ĩrehaga thĩna, especially ĩngĩkorwo haha ũguo, tondũ tu uterus ĩkwĩra ĩna mwana tayarĩ. And then ona angĩgĩa hau rĩ, uterus nĩ ĩremagwo nĩ kũ expand. Na ĩno noyo ĩrehaga bleeding heavy mũno ya periods. Ĩyo rĩ, ĩyo nĩyo mũtumia angĩoha nda ĩhihinya mwana? Yes, ĩrĩa ĩrĩ haha. Yes. Na in fact most of them, whereas ici ingĩ tugaga atĩ ĩno intramural na subserous na pedunculated, icio itarĩ irakĩra kiwango ta kĩa sentimita 5 tũtitindanagĩra. But ĩrĩ haha thĩiniĩ, nĩ tũrutaga ona ĩrĩ ya sentimita 3, tondũ one, nĩ kũgiria mũtumia ohe nda, ĩrera mũtumia ena nda, and two, nĩ ĩtũmaga bleeding ĩtuĩke very heavy, and three, nĩ nyongaga mwana angĩingĩra. So ici nĩ depending kana ĩrĩ haha kana ĩrĩ ha, nĩ tũndiraga nacio. Now the good thing about fibroids is mũtumia arĩ kuoha nda rĩ, tondũ wa blood supply kũingĩha nda, in fact 25% ya thakame yothe ya mũtumia arĩ nda yũkaga gũkũ. Everything else is delegated. So nĩ ũndũ wa thakame ĩyo kũingĩha rĩ, fibroids nĩ ikũraga mũno. Na in fact ikũraga ũndũ ingĩgĩa kĩndũ twĩtaga red degeneration, gĩkũrĩte na ihenya kinya gĩkambĩrĩria kũbutha thĩiniĩ. Nĩ tondũ wa blood supply. Blood supply nĩ ĩrakũra na ihenya mũno. So it's very painful. Fibroids nĩ ituĩkaga very painful in pregnancy, no tũtitindanagĩra nacio, tũtirekaga cikare o hau. So mũtumia arĩ kũgĩa mwana ĩ, the hormones that also shrink the uterus usually shrink the fibroids. So kaingĩ na kaingĩ nĩ ũgũkora ĩtarĩ ĩtakĩra gĩtararĩ kĩnene mũno rĩ, arĩ kũgĩa mwana rĩu ona tũtikũnindi kũgeka surgery. Tuĩke cancer. Fibroid cancer very rarely. Fibroids ici, most of them nĩ normal, but 2% of them nĩ ituĩkaga cancer. Cancer ĩtagwo very very nasty, ĩtagwo leiomyosarcoma, very very bad, very bad. Rĩu reke tũgeretiri harĩ O hanini ũtanehera mbica-inĩ ĩyo. Mũtumia wothe wĩna fibroid, especially arĩ gũkinya menopause, cibatiĩ kũnyiha, tondũ estrogen, fibroid ikũragio nĩ estrogen. Again, estrogen ĩno ĩrĩ maũndũ maingĩ mũno. So estrogen ĩrĩ gũthira rĩ, fibroids either nĩ shrinkaga kana ikaikara ũguo. So mũtumia wothe wanerwo arĩ ka fibroid arĩ gũkinya anyway, all women, I keep saying all women, every year ũkarorwo kana fibroid yaku nĩ ĩrakũrakũra kana nĩ ĩrakũrakũra, because ĩngĩkorwo nĩ ĩrakũrakũra ũkinyĩte menopause, ĩyo nĩ kuga nĩ ĩratuĩka cancer, very very bad killer. Tũrĩ o hau nyũngũ-inĩ ĩyo rĩ, rĩu minus the fibroid, ũgakora kwĩna nyũngũ is so webby, ĩna kĩndũ kĩhana tarĩ kĩweb. Ũgacoka ũkerwo ĩhĩ kĩweb kĩu nĩkĩo kĩragirĩrĩria mwana Mwana, enyitĩrĩre. yes. Ta tũtware through ka process kau kahanaga atĩa? Nyũngũ actually nĩ ta nyũngũ, it is supposed to be very nice, kanyũngũ kega open. Kĩrĩa ĩkaga no kũgĩa endometrium, ĩgacoka ĩgacedi, ĩgacoka ĩkagĩa ĩngĩ, ĩgacoka ĩgacedi. If per chance kũngĩkagĩa infection gũkũ of any nature inside here, no ĩtũme indo ciĩtagwo adhesions. Ici adhesions nĩ indo ndĩmwĩrire cihiana ta sellotape. So kũrĩ kũgĩa inflammation, kũrĩ kũgĩa, I don't know how to call inflammation, ikagĩa indo ta adhesions ikĩranĩirie gũkũ ũguo. So Ihana rũrenda. Ihana rũrenda, yes. Marũtũrũtũ kana Nĩ indo ihiana rũrenda we, ta indo ta sellotape ũkĩranĩtie gũkũ ũguo. Kana they are not soft. Nĩ nyũmũ. Nĩ nyũmũ, nĩ indo ũkũhave kũrenga na kahiũ. Koguo na itumbĩ rĩtingĩnyitĩrĩra. Yes, there is nowhere to plant. And even sometimes nĩ kũ block itumbĩ rĩũke na gũkũ. So sometimes tũngĩkora nĩ icio webs na cionekaga ona no ciage kuoneka na ultrasound. So cionekaga na kĩndũ gĩtagwo hysteroscopy, ũikĩtie katrumen na hau ũguo, ũgaciona, ũgacirenga. So mũndũ wothe ũrĩ na icio adhesions inside, adhesions no irengwo na hopefully agĩe mwana. Na sometimes the one of the biggest causes ni especially TB ya uterus. It will do that. Nĩ kũrĩ TB ya uterus? Oh yeah. Wow. Yeah. No gũthoma tũrathoma. Tũthomete mũno. Rĩu nĩguo tũtirihe rĩ. Tũgĩtiriha tũtigĩtie ndagĩka 4. Vaginal hygiene. Kaĩ gũthiaga nĩ mathaa gũthiĩ. Rĩu gũthera kwa mũtumia ndũĩ nĩ watũtwara mathĩna maya endometriosis, tũgũhoro menses, anomal anomal hygiene ya mũtumia. Mũtumia anabatiĩ kũnunga. Aca, mũtumia nĩ anungaga ũtinia no ndabatiĩ kũnunga ũru. Yes, so angĩkorwo nĩ aranunga rĩ, either ici kũrĩ either ndethambĩte harĩa nja harĩ wanja iria ciĩtagwo irĩma cia tũmũtũmũ, ũguo ndathambĩtie hau harĩ irĩma cia tũmũtũmũ-inĩ wega. Nyambe njuge atĩ njĩra ya mũthamaki ndĩthambagio. Ĩyo nĩyo ĩthambagia, ndĩthambagio. So mũndũ ndakagerie gũthambia njĩra ya mũthamaki ona kũduci. Ĩyo nĩ nyamũ iretwo V something marakumutha kũu mũno na No, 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 no. Two things happen. Ona kanyamũ getagwo rĩrĩ thikũ ici magĩakĩrwo nyũmba to bidet. Kahũra baya sana, baya sana. Bombo. Njĩra ya mũthamaki is self containerized. Na ĩrĩ bacteria njega mũno igitagĩra igitagĩra. Look at the ecosystem yayo. The ecosystem, thank you. Ecosystem yayo nĩ perfect. Ndĩbatiĩ gũcenjio. Ĩtiganwo nayo. Ĩtiganwo nayo. Otiga mũthamaki. Ona hĩndĩ ya periods ĩtiganwo nayo. Ciarĩka nĩ ũguo na nĩ ĩthambaga. No harĩa irĩma-inĩ cia tũmũtũmũ rĩ, mũtumia kũrĩ kĩrĩma na karĩma. Then kũrĩ in between. Mũtumia no nginya athambie kĩrĩma kĩu kĩnene na no nginya athambie especially between kĩrĩma kĩnene na kau kanini. Arafu otherwise agĩaga indo maguta maranunga ũru mũno ta ũrĩa kana kagĩaga indo gũkũ ngingo na nĩ manungaga ũru mũno. So no ũigue mũtumia uma kĩoro ũingĩre kĩoro nĩkĩ kĩu kĩranunga. So nĩ kwaga gwĩthamba. So nĩ ethambe na nĩ ethambe na thabuni. Ndĩraigua atĩ matiĩthambaga na thabuni thikũ ici. No thambe na thabuni wa kĩbandĩ? Ĩĩ, kĩrĩa gĩothe thambaga mwĩrĩ nakĩo nĩ thambe nakĩo. Kũu ti ũndũ specialized. Hĩndĩ ĩrĩa ũrona periods nabatiĩ kũnunga? Aca, aca, ndabatiĩ kũnunga tondũ period ĩyo ĩigagĩrĩrwo pad-inĩ, pad ĩgateo. Inyamũ ĩno ndagĩtarĩ na nĩguo ĩrarĩa nginya arũme mbeca ĩretwo waxing. Akathiĩ akagambio chotho akarutwo nguo kĩrĩa njuĩrĩ yothe akahana ikai. Rĩu ĩ ũhoro wa shaving naguo atĩa? Wrong. Wrong. Hatirĩ bata wa gũshave. Shouldn't. Mũndũ no atrim, ĩngĩkorwo njuĩrĩ nĩ ĩra interfere na harĩa thura rĩraingĩrĩra na maũndũ ta macio no anyite magathĩ a trim. Kwenjerera. Kwenjerera. Magathĩ maya ma kwenja. Magathĩ ma kwenja. No ndagakũrũre. First of all, harĩa rĩingĩrĩro-inĩ rĩa njĩra ya mũthamaki harĩ tũcuĩrĩ tũkoragwo hau na tũu nĩ guardian. Nĩ tũrĩ ũndũ tũgitagĩra. Tũgitagĩra njĩra ya mũthamaki. Njĩra ya mũthamaki, yes. So hatirĩ bata wa kwenja. One, ũngĩenja kwanja ũgĩaga thundo. Anyway, ona ndirĩ ndamenya kwenjagwo nĩkĩ. Gũtũndĩrĩra. Ũbatiĩ kwenja. Magatũnda. No gũthambia njuĩrĩ. Rĩrĩa maragĩa ciana rĩ, matienjagwo? Rĩu tũtienjaga. Tũtienjaga at all. Harĩ handũ harĩa hakuhĩrĩirie na kĩanda rĩ, hau nĩ tũrutaga tũcuĩrĩ tondũ hau no tũkinye gũtema mũtumia. Oh, angĩkorwo mwana nĩ mũnene. Angĩkorwo mwana nĩ mũnene. Kana arahingũka. Yes. But otherwise tũtienjaga njuĩrĩ ya mũtumia. Cienjeke kĩmenjwo? Ka matrim? Matrim. Haya, ketũrĩkĩrie hau. O nĩ twarĩkania wega na ndagĩtarĩ kweri? Ndinaigua ta twarĩkania tondũ nĩ ngwenda twarĩrĩrie rĩrĩ. Irregular periods. Okay. Nĩ ndona andũ mũno mararia kũcio Thursday nĩ tũkaria ũhoro wa irregular periods. Sawa sawa. Tũkũrehera Regina nĩ akena mũno kũigua atĩ rĩu no enje mũhũka. Koguo ũrenda kuga atĩrĩrĩ athuri makora itũra rĩhana ũguo matiga complain matikauge atĩ ũyũ nĩ mũndũ wa mambo zamani. Njũragia atumia atĩrĩrĩ, why do you shave? Ndũkĩũĩ wabici njaragia gĩthũngũ na ndikĩũĩ mũno. Makwĩraga atĩa? Ngerwo atĩrĩrĩ, he likes it like that. So enjaga nĩ ũndũ wa mũthamaki? Ngamũria we mwenya nĩ enjete yake. Acha. Acha. Ahanda mau mau. Akĩendaga yaku enje nĩkĩ? And I have no answer. Yes, I get a lot of that. Yeah. Ndũkuona ta ũngĩthiĩ kũu ũcemanie na thia nĩ gĩthaka. Ndũgũthoma ndathoma marauga atĩrĩrĩ, maybe nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩno ara receive periods na kĩrĩ nĩguo itigakiumĩrĩra kũu, hihi no korwo nĩkĩo makĩenjagwo. Gũkĩrĩ thabuni na maĩ. Waringa tũkaria rĩrĩ, nguo cia thĩinĩ, nguo cia thĩinĩ, nguo cia thĩinĩ iria atumia marekĩra njega ĩtuĩka kwenda mothers nĩcio ingĩ iretwo atĩa? Hena Mothers Union, hena gathara mwaki. Rĩu no mũnjĩrire icio karĩ nĩ gũkarehe Ngai ikora. Tũrakũrehera mbica. Ka ikora ĩ kũrĩ ka ikora. No no gatwĩra mekĩre nguo cia thĩinĩ hana atĩa, ona tondũ wa nyondo itiakĩgwa, tondũ nyondo kũrĩ na nĩ atĩ igwe, marekĩra ona maga gwĩkĩra cia thĩinĩ nĩ maikare. The better. Ona kwatuĩka matirekĩra taũni, The better. matikũngania No rũkũngũ. tinda gũkũ no atĩrĩrĩ Twagĩkorirwo ndagĩtarĩ, nĩenjete njuĩrĩ ingĩ. akorwo Atenjete ndenjete njuĩrĩ icio akorwo ikũgitĩra. ndenjete Yes. na ndarekĩra gathara mwaki na atinda gũkũ akĩhurania rũkũngũ gũkũ rĩ. Nĩ egũthiĩ Na gwĩthamba. nĩarũgĩire nduthi. Njĩra ya mũthamaki ndĩkũingĩrwo. Ngai tũkinyĩrie. Oh my goodness. Nĩ twacokia ngatho mũno ndagĩtarĩ, koguo twĩna date Thursday kiumia gĩũkĩte. Twacokia mũno Thursday nĩ ngatho mweri ndagĩtarĩ. cigana? Thursday ũtũrorere kana we available. Tũthiĩ na mbere tũkarora ndeto icio ona rĩrĩ njenga nginya thindiria harĩ ingĩ njenga ningĩ atĩ marohanda njenga atĩ mũndũ auma thabarĩ agĩcoka hwaĩ-inĩ angĩkĩra no cihũre bucket ngima nginya mabutu angĩ atĩ marekĩra na maguta nĩguo ĩkĩnyite mwĩrĩ. Eh? Thursday ndagĩtarĩ rĩ, tũhe please tũhe a day tũke twarĩrie ndeto ici. Heane thimũ yakwa na Heana thimũ thimũ ya yaku. Magũkuona kũ? 0721 938 208. Cokera That rĩngĩ. is 0721 938 208. Na nĩ harĩ ka campaign wĩkaga she who She chooses to No, lead ũreka thĩinĩ wa initiative. Facebook? Sana sana sana. Koguo maroreo ndagĩtarĩ waka wakahe. Wakahe. Norio Nairobi Hospital. Yo Nairobi Hospital, Room ĩrĩkũ? Doctors Plaza, second floor, room 211. Okay. Na andũ a Tũrĩkĩrie hau. endometriosis maiguĩrwo tha. Okay, thank you Hold them mũno. Na no close. nĩ ũndũ wa program itũ rĩ, no ũtũhe that program mũthenya ũmwe njenga, ũkĩaria na atumia na ũkĩmenya ithuĩ tũragũtũmĩra. Time bad. Time bad. Petero wa mbere 3:8, ngĩrĩkia ngũmwĩra inyuothe atĩrĩrĩ, mũtũranagie mũiguanĩte mũndũ na ũrĩa ũngĩ, mũiguanagĩre tha, ningĩ mwendanage ta ciana cia nyina ũmwe, na mũtuĩke atana na mũikarage mwĩnyihĩtie. Nayo Isaia 1:19, mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre nĩ mũrĩrĩaga indo iria njega mũno cia bũrũri, no mũngĩrema na mũrege gwathĩka mũkaninwo na rũhiũ rwa njora, nĩguo nĩgũkorwo nĩ kanua ka Jehova koigĩte ũguo. Ke tũrĩkĩria. Rũciũ rũkĩrĩ na athuri. Ndakũbicĩte mũno atĩ ndenjete ndekĩrĩte gathara mwaki acoke Gathara arũgĩre mwaki, nduthi. Ndenjete na arũgĩre nduthi. Atĩrĩ, mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.